Wow, mureri wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana. Karibu sana sana sana. And happy new year. Thirega-ine na Pastor Garoya. Koguo no ega tukimwira happy new year. Yeah. Indi. So karibu sana we raingira na no ega ugicie. Nigetha andu makimenye we are back. Na no nguriti umuthi. Pastor wa mutwarire ku. Tuwire. Yeah. Ni ngoretwo na mbara nene muno yaku nao ni ndakiri kumenya na makwendete no utangira uguo utangira uguo ndungimenya rimwe ni wega kwihitha tamakadeo ni andu marokire kujetha nginya guku nginya andu makauma nja wa bururi guka kujetha guku kanitha-ini ndi rimwe ni wega kwihithaga ona rimwe ni wega ukahoria thimu ta thiku igiri wone kana no ucario ungigakia thimu kore hatiri mystical kana it calling you umenye wina gathina tuiria rataku andu a Ngai ni tumwendete muno na nikio ndakiuka gwethwo ni Farodhi nginya utuko andu acio tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na njui iria ingi maranjethire mena muthuri murata wakwa witagwo Maina wa Mariradi no mugeithia haria hothe ukumuona no mere ni ndakenire muno na andu a Nyandarua othe ni akenu na tugacokeria Ngai ngatho na tukamutia ni tondu wa wihokeku wake na makiria mothe o inyuĩ mũraumire nginya bũrũri wa nanja gũka kũnjetha gũkũ kanitha-inĩ no arĩa itangĩmũgweta marĩtwa no ndiagĩte andũ megũtarwo 1 2 3 4 gũthiĩ ũguo magathiĩ nginya harĩa megũkinya na to acio nginya andũ a gũkũ Kenya. God bless you so much inyuothe mũrokĩte kũnjetha gũkũ ndirarĩ na kaũru tondũ angĩ maranjũragia pastor kana nĩ kũrwara kana no athire nja wa bũrũri kana nĩkĩ especially kĩhinda gĩkĩ gĩa COVID-19 kwanja kĩhinda gĩkĩ gĩa COVID-19 nĩ andũ maragaga ũkaigua ona andũ makenire mũno hĩndĩ matuonio tũgĩthiĩ kũrĩa Nyandarua na magĩcokeria Ngai ngatho na makĩnjĩra nĩ ndehiria mũno tondũ ndiamerire he handũ ndĩrathiĩ ngĩmera nĩ ũndũ wokire wa hi na hi na ũndũ ũcio tũgacokeria Ngai ngatho. Ndakenio nĩ tha ĩno nĩ yangenia. Tha ĩno nĩ mũndũ ndarathimire na kiugo. Haya. Wow. Yeah. Ũndũ ũcio ngatĩĩa Ngai. So nice. Nĩ ndakũhoire thoke nyima biũ. Andũ a Ngai pastor ahoyaga indo nyingĩ. Oga gwakwa studio kanjire kamera ĩno agirĩte ũngĩkorwo kũndũ ũgakora kwĩna kamera ithathatũ no ratigire igĩrĩ ũgakora ithathatũ rĩ na nĩ kamera cia 100,000 rĩ gatarĩ kiugo gĩaku kũruta wĩra thĩinĩ witũ mwathani amũkĩre ũgoci ndikanĩrora kanitha ũyũ tondũ kanitha wa Kingdom Seekers Gĩchengera no na itĩ ici ciothe ũrona njerũ cia blue ũngĩrora he iria ingĩ ũrona hunyũkĩrĩru kũrĩa nĩ wĩra wothe warutĩkire haha na Ngai amũkĩre ũgoci na makĩria mothe haha ngwĩciria nĩho tũrahunjĩria ha mũico rĩu nĩ tũgũthama tũthiĩ kĩgongona gũtherema tatarĩ guoko kwa Ngai nĩ kũrakwo kũrĩa harakwo kĩgongona ta gĩkĩ harĩa ngwĩciria producer witũ ũnjĩrie atĩ tairo ici tirica ikoragwo ici no noguo ihana wĩra wacio nĩ ciarĩka rĩu kuma tũrathire nona kũrĩa kona nona Mr. Maina igua tairo okĩra aiya gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo ũgĩtwarana na arata Ngai arata a Ngai by the way harĩa tũrabatara ũkatwo nĩ 40 50 wĩra ũcio kĩgongona kĩu gĩthomerwo no koni Sunday no koti Sunday ĩrĩa ĩngĩ na nĩ tũratĩa Ngai katoni ya tairo rĩ haragĩria nĩ tũgũka hau twambe tũigua kiugo amen koguo Ngai amũrathime ndirĩ ndĩragwa ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani akahonokia na akangũra na ngaribaribo na ngatũrĩra Kristo koguo ndĩ mũgai hamwe na Kristo hĩndĩ akangũranĩrio tũgathama kamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na Farodhi tũraruta mawĩra tũkariganĩrwo he kũndũ tũgathiĩ no njĩre andũ nĩ kũrĩ muoyo-inĩ nĩ kũrĩ kwa ngoma igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩu rĩ he mũndũ enda kũhonoka nika tũngĩakĩambia nake ũcio igũrũ rĩkirĩte ũguo rĩu tũtingĩrũgamia igũrũ handũ hangĩ reke tũnyitane na igũrũ arĩa Dennis Mwangi, good to see you both. Farodhi nataka kuokoka nianzie wapi? Dennis kuokoka in the book of Hebrew and in the book of Romans yuga nĩ kumbũra na kanua gaku na gwĩtĩkia Jesũ nĩ mwathani kũrĩa guothe ũrĩ na nĩ wega twambe tũgũtongoria mahoya ma kũhonoka ona ũrĩa wothe kũrĩa ũratũthikĩrĩria wĩ Gulf, wĩ America, wĩ Germany, wĩ Spain, wĩ Australia, wĩ South Africa, wĩ Lesotho nĩ ndĩonire twĩna andũ a Lesotho na twĩna andũ a kũrĩa Mississippi na twĩna andũ a kũrĩa Mississippi nĩ kũ Japan kana nĩ kũ ndĩonire njĩra Mississippi na nĩ atũthikagĩrĩria so God bless you so much eke twambe tũgũtongoria kũhonoka tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata thĩ ĩno ta kumbũra Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku reke tũhoe
na nigetha Ngai akurathime. Cokera thutha wakwa uga Mwathani Jesu nĩ ndoka kũrĩ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũringana kũrĩa ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndahera kana mahĩtia, tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩraria thĩinĩ wa Thaburi. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrekeirwo mehia make, naguo waganu wake ũkahumbĩrwo. Ndekera mehia makwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ũhumbĩre waganu wakwa maitho-inĩ maku, na ũndue kĩũmbe kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka, na ndetĩkia Jesu ĩ Mwathani igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Na kuma ũmũthĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũka thĩinĩ wakwa rĩu, ũndongorie, ũndeithie, ũmenyerere na ũnginye njĩra-inĩ ciaku. Nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo ndahonoka na ndetĩkia. Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ woyũ wahonoka wĩtagwo Dennis, na arĩa angĩ othe matua ma kũhonoka gatũrũme ka ũthingu. Ndagũthaitha reke Jehova ũtwarane nao mwaka ũyũ wa 2022. Reke marĩtwa mao matũre ibuku-inĩ rĩa muoyo, na ũngĩgoka mbere Jehova kana moke mbere ũguũranĩirio, magathamaka hamwe nao. Ona ithuĩ na barũthi na maina wa marĩrandi Jehova na arĩa angĩ othe maratũthikĩrĩria, tũtikanage muoyo-inĩ. Reke Jehova ũtũkiragĩrĩrie watho witũ na cio tha ciaku itũre igũrũ ritũ, nĩ tondũ wa ũgooci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩ twagwĩtĩkia na tũgũcokeria ngatho. Ona tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno, twamĩhotha moko-inĩ maku Jehova. Wĩtĩkĩre gũtũrĩithia na gũtũmenyerera, na wĩtĩkĩre gũtũtongoria ona kĩceria gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩre kũgĩa na njĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. Nĩ wahonoka na Jesu nĩ Mwathani. Amen. Angĩkorwo ndũrĩ kũraihu no ũthomage kanitha ũyũ, angĩkorwo wĩ ngabana kũrĩa kũngĩ no ũthomage kanitha ũyũ, no ũngĩkorwo wĩ handũ ũtangĩkinya no ũthiĩ kanitha ũrĩa ũmathagio no thingu no theru, no ũthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai. Amen. God bless you so much. Rĩu nĩngenete. Amen. Na karibu sana mwaka ũyũ wa 2022. Amen. Twĩrĩgaine officially tũkĩhoera andũ aya online. Na tuonete testimony nyingĩ mũno. Testimony nyingĩ barũthi. Na twĩre Ngai nĩ thengio. Ndika tũkona igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩguo. Tondũ ti wega gũcokeria Ngai ngatho ta by the way. Nĩ Jane mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Jane. Na Ngai nĩ mwĩhokeku ahonirie tũkĩhoya ũguo rĩ, atĩ hĩndĩ twaugire cancer nĩ twamĩrega, akĩgweta mũndũ ũcio na rĩtwa. Na rĩkia kũgweta mũndũ ũcio na rĩtwa, Biblia igua Biblia Biblia nĩaingĩria mũtwe. Mũthuri ũcio akĩhona na agĩtiga kĩndũ gwĩtwo kĩndũ gĩtagwo therapy. Ndĩna andũ aingĩ ingĩkũrutĩra testimony ciao ciha, reke Ngai amũkĩre ũgooci. Nĩ tũgacithoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tondũ wa mahinda, but God amũkĩre ũgooci na gĩtĩo. Na tũgĩcokia ngatho no tũgakorwo na ibada ya kũhoera mwaka ũyũ atĩ Ngai atume mwagĩrĩrwo nĩ mwaka ũyũ na atume mĩtũrĩre yanyu ĩgacĩre. Tondũ thĩinĩ wa Thaburi 4:45 kũrutia mwari wa ĩmwe yugaga rũrĩmĩ rwitũ nĩ karamu ka mwandĩki wĩ gatũ. Na koguo no nginya twandĩke mwaka ũyũ nĩgetha mwaka ũyũ twagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Kũrĩ we Wanjĩra nĩ ũtete namba ya Pastor Ngaroiya nĩ ndagwĩkĩrĩra hau ngũciria ũkomentwo mĩpini hau nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ wothe ũtarĩ nayo na nĩ njũĩ andũ nĩ makũmicĩte mũno. Na andũ njokerie Ngai ngatho, line yakwa nĩ yahingĩkire kuma mweri 5 wa December, no rĩu no ũnyite na thimũ, no ũnyite na WhatsApp, no ũnyite na imo, hũrĩra anytime, any hour, any minute, anything. Waga kunyita na WhatsApp, nyita na raini. Waga kunyita na raini, igira imo. Every time I'm here this whole month na tumehoya ma fasting amare makarika mweri 30 na mweri 30 twina kibatithio, twina metha ya Mwathani, twina dedication ya ciana na redeeming of the firstborn. Wow. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na mũkinyĩrie tha ciake. Pleasure. Yeah. Karibu sana. Asante sana. Na no agithio na githingithia. Nĩ ndageithĩka mũno, man of God. Ageithĩke mũno. Nĩ ndenda wĩra ũrĩa ndutaga. Yeah. Niĩ reke ngwĩre ndiamũ. Ona ndĩciragia kũmwĩta atũinĩre rwĩmbo rũrĩa tũtianacemania nake one on one.
ndauga nĩ mũtũngana nake Kĩgoco FM tutimie tucamanitie nake no gĩthingithia nĩ ahũragĩra akanjokeria ngatho nĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta wa charity na ngĩmũtĩa mũno tondũ niĩ ndiamũĩ na mũndũ angĩkũhũrĩra gũkwĩra ũndũ ta ũcio na ndũmũĩ rĩ ũkaigua rĩu watuĩka encourage no ũkahota kũruta wĩra ũcio ũtegũkua ngoro. Nĩ mũthuri wa bata mũno tondũ natũngana nake harĩa no gwitũ nĩ Nyandarua ndarendagia mĩgũnda ĩ harĩa Karau ndirikana yaca na kae kũngĩ twatũngania nake. God bless you so much. No me ateno tometa man. God bless you so much. Cowboy. Yeah. So andu ni makomicete muno ni horirwo thimu nyingi muno na andu ni makwendete kabangu iri ogu. I'm humbled and I love you so much. Na andu ni maramaka tondu ni makwirire matingienda andu gweno itu na wethire. Sure. Na ni marari na wasiwasi mwingi muno. Ona taru Florence yakora tuhurira thimu kuma henja mĩara nĩ aranjũria atiriri kai pastor waingatirwo kana nĩkĩ gwathire kwa barothi mwana wa ithe witũ Julia kũrĩ America ati kai barothi ongereire marihi kai ongereire Kwati kwega 2022 utie na circulation ya mbeca bega i one turageria tutingĩmũhinyĩrĩria mũno one turongeire nĩarongereire marihi nĩarongereire marihi. But God is so faithful. No tũkũmũkinyĩra na korwo ũguo kũhana na nĩ njũĩ wega wa Ngai no ũkũmũkinyĩra nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na barothi ndatũma ngeithi nĩ andũ a kũrĩa gwĩtagwo Riki mũthenya wa Monday ndathire kũndũ kwĩrĩ ngĩthi kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwa-inĩ na Ngai agĩcera na njĩra nene mũno Mũkũrwa-inĩ andũ metereire Ngai na rĩko kũrĩa guothe tũthiaga kũhoera rĩ na Kĩrĩnyaga nĩ tũroka na Kĩrĩnyaga buya kami bende nĩ twateire nginya namba ndika nĩ tuire namba yao mũtumia ũrĩa wa ũma mũtuma goro nĩ tũroka na nĩ njũĩ hota kwĩrorera rĩ nĩ tũroka Kĩrĩnyaga turaga guo setera muthenya hopefully next week but one nĩ gũtũteithia na nĩ tũgũka Kĩrĩnyaga na nĩ tũĩ Ngai nĩ ekũhonia mũirĩtu nĩ ahũragĩra Ngai nĩ ekũhonia mami wanyu na twĩna wĩtĩkio tondũ ithuĩ tũkorwo na wĩtĩkio mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ harĩa hothe warũma tutanaingĩra kiugo-inĩ kĩa mũthenya ũmũthĩ rĩngĩ nĩ twarĩ na ũndũ wa gũthiĩ kwanyu mũciĩ gũthiĩ kũhoera kwanyu kũdedicate mĩgũnda kana nĩ wendaga kũhonoka kana nĩ wendaga kũhoerwo family na ndwanyitire nĩ kahe kaũndũ kaingĩrire kuma mweri 5 no nĩ karakinyire mũthia mũthenya wa ira na tugatĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru na andũ a kũrĩa Nyandarua mami na baba na andũ a itũũra ritũ my sister na arĩa angĩ othe mokĩte nĩ maracokia ngatho mũno andũ a Barothi TV na barothi hamwe na Maina wa Mirerad na gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Shaiman witũ. Amen. Of course Madam Musheke hothe uri aithĩka mwĩna Madam Wangari wa Mĩthũ. God bless you so much. Na ratari othe mokire na mũthuri ũngĩ rokĩte kũnjererwo gũkũ etagwo Badirisha arokire nginya gũkũ kũnjeithĩke mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Rĩu mwaka ũyũ nĩ mwerũ nĩ mwaka mwerũ tũroria nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ na hĩndĩ ĩno twĩ mahoya-inĩ Ngai akĩhe message ĩno na nĩkĩo ndĩrenda kwaranĩria na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nĩ ndĩtigĩrĩte gũka kũhunjia kĩrĩa ndeciria na mũtwe wakwa na barothi ũngĩrora ndanakorwo naguo na nĩguo njĩraga andũ gwitũ kanitha-inĩ na nĩguo ciria nĩrona makĩbanga nĩ ũndũ wa kesha ĩrĩa ĩkuo ndĩmeraga niĩ ndiĩ ndaikara thĩ gũtunga kiugo kĩrĩa ngĩũka kũhunjĩria andũ kana ngathoma Bible kĩrĩa ngĩũka kũmahunjĩria nyendaga gwĩka ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai arauga na tugatĩĩa Ngai na tukagoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na koguo hĩndĩ ĩno Ngai aheire message ĩno na nĩ nderire andũ na nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na nĩho ndĩrenda twaranĩrie nawe barothi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ũmũthĩ nĩ ũgũthomera kiugo gĩkĩ tondũ we nĩ worĩte karati kũngĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha tũhote gũteithania na nĩgetha tũhote kũmenya thĩna wa mĩtũrĩre itũ na kĩrĩa kanitha na to kanitha nginya bũrũri na matũra ndĩrenda ũthomere thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ ĩno 2 kũrutia mweri wa 19 nĩgetha tũhote kwaranĩria na tũmenye nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na andũ a itũũra rĩu magĩkĩra Elisha atĩrĩrĩ twagũthaitha tarora handũ haha itũũra rĩrĩ atĩ nĩ hega mũno o ta ũrĩa we mwathi witũ ũkwĩonera no rĩrĩ maĩ maho nĩ moru o naguo tĩri waho nĩ ũhunithagia ũhiũ nake agĩkiuga atĩrĩ ta ndehere ikanyũngũ kerũ na mũgekĩre cumbĩ thĩinĩ nao magĩgatwara harĩ we nake agĩkiumagara agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio agĩikia cumbĩ kuo thĩinĩ akiuga atĩrĩrĩ Jehova oiga ũũ nĩndathondeka maĩ maya
Gwatari matikana coke gutuma kugie gikuo kana matuma bururi uhunithio hiyo. Hallelujah. Kinyo hau. Amen. Tungicoka kiugo giki muheri wa igiri ni kuga atiriri nake mundu gwitwo Elijah akira Elisha ni nguthi matu-ini na riu ngwenda utigwo guku Gilgali no Elisha akirega magithie kundu gwitagwo Bethieli magithie kundu gwitagwo Jericho na magithie kundu gwitagwo Jordan na Elijah agithie no Elisha agicoka athuria Jericho makimenya thina uria menaguo na makihota gutaukwo na kumenya kiria kiramaria na kiria kirathi na mbere. Baruthi no ngwire ndagika ino turi ungirora kanitha wa Mwathani andu a Ngai athuri na atumia ndikana ni watungana na iritu athaka muno na matihikite ugatungana athuri ega muno na matire marahikania ugatungana na mundu gutire ni athire bururi wa nja ni athire bururi wa America ni athire bururi wa Gulf na gutire muturire wake othia na mbere ukawa bururi wa Kenya thina uria twinaguo gutire mundu urahota ku understand the problem that we have. He thina utagirire gutwarirwo cibu, he thina utagirirwo gutongorerio munene wa bururi, he thina utagirirwo gutwarira andu anyu, he kindu urenda kumenya. Ongira Biblia irauga atiriri athuri aya magikora Elisha makimwira bururi uyu witu ni mwega muno. Baruthi no urore Pastor Ngeruye mwega muno no ukorwo ena mawathe ma muturire no urore Baruthi Pastor Ngeruye ena muturire uronekana muthaka muno no thina wake ni arekeria kiraria kiria kingi na nikio message yako muthi niki kiraria kiria kingi niki kiraria message itu niki kiraria kanitha wa Ngai niki kiraria hunjia eto Baruthi uratiga hunjia ugatiga Pastor Ngeruye mwega ugakora muhunjia andu anyitithanie family nigo cithigithukania na cithigithukania ni arenda gutigwo na mutumia ucio matigana no cio niguo thina turi niwe waguneka na hani twinaguo thina na nikio twoka kwariria kigongona-ini nigetha tukioera bururi na tukioera andu a Ngai mohoro na mahonio thina wa miturire yao twina wabici tungiathomera na giki kigongona twoka kwaria nigetha miturire andu ihone thina wa ritwa ria Jesu. Andu aya Jericho magikorwo mari na Elisha na ndamateithirie Elisha ni aturire nake matuko maingi ni mari na thirikari ndiamateithirie ni mari na andu mangiaririire matingiamateithirie haya moiretu turariria thini wa muturire wake akiroro Biblia irauga atiriri ati andu aya makorire Elisha makimwira atiriri this lad is well situated bururi uyu ni bururi munoru no kiria wikaga wina maundu meri kiria wikaga ni mururu na ni uhunithagia no ngirora andu othe me Kenya athamaki na ahunjia atungatiri na mecii ni nduru na ni rahunithia niki kiraria kiria kingi tondu andu matiramenya muiretu ni muthaka oretio ndarutire andu testimony hamwe muthenya wa ira ngika andu deliverance ndamira he muhunjia Joy na we ni umwe ni murata witu nawe akorire mutumia wake akimuri ni kioneki kiriko inakio rucio umhana atia kihiko kiu giathirire hau na ndio muiretu agikoni oretio ni andu angi na ni ka pattern tondu acoka waturia karugano ri he mwanake menda kuhikani nake akimugure mwana wagurire mwanake cio nginya indo cia nyumba nigetha maikare muturire no aumire ku na agitiga indo ciothe akiurio ni ungi ucio ungi ahikanirie akimutiga ogu na akihiki muiretu wari nada na muturire wa muiretu cio githi na mbere niki kiraria kiria kingi niki kiraria kindu kingi andu a Ngai niki kiratuma kanitha wa Ngai ohune ni tondu kwina maundu meri na ni mondoka kwaria muthi ati muturire andu ni miruru wathi kwinyitirira muiretu ni muthaka ona geria kwikira makeup ona geria guikara muturire mwega athi kuhika agakorwo ni mururu na ni a miscarriage gwetagwo guthata gwetagwo ati ya githungu yuga guthata tondu yuga ati ni kuhunithagia wageri kuingira kihiko-ini gikahunithio wageri kuingira biashara ikahunithio wageria kuingira kwambia kanitha ukahunithio wageria kwambia muturire ukahunithio wageria Baruthi kurugama uguo ukahunithio niki kiratuma andu mahune tondu ni andu aingi muno twina Biblia yatwira wega atiriri tatiga njokere kiugo giki watuthomera na niguo watuthomera wega yauga atiriri ni haha thengio muno nao andu itura riu magikira Elisha atiriri twaguthaitha tarora handu haha itura riri ati ni hega muno o ta uria we mwathi witu ukwionera koguo ni kindu nginya Elisha onaga Baruthi kuri andu aingi mararira
manageria ihiko no mageria ukona mwiritu ucio ni muthaka mwanake ucio ni mwega mundu ucio na destiny nene muhunjia ucio ena theology no kanitha ndurarugama muturire ndurehanda rucio rwake gutiri no nginya mende kumenya niki kiraria kiria kingi athuria itura ri magikara thi makiwa twana kona Elijah na tutire twagia na kihodia abai gutiga kumena kanitha abai gutiga kumena ndungata cia Ngai tondu andu aya mari na Elijah ndamateithirie andu aya mari na ndungata ya Ngai no ndamateithirie nginya riria mamenyire niki kiraria kiria kingi makiwa bururi uyu witu o toria urona itura ritu ni riega onawe uri urona bururi ngoretwo ni andu ingi muno makanjia pastor turenda kuhika makajuria pastor ni wonje uri kungoragwo naguo tumbi thina ti muiritu thina ndwari itura thina ndwari kiki andu ameraga Elisha na hano andu ingi matiratuiria thina wa wea andu matiratuiria thina wa bururi wea thina wa miturire ha taru faruthi rora thaici gutiri mundu ureciria miaka 5 ya Kenya kahana ati thaici tureciria oria tuguthurana mweri wa 8 gutiri mundu andu othe tuhetwo meciria matirenda kuhoya matirenda kumathia Ngai matirenda ucio urenda gucagura ri mutiramenya kana no menya Ngai ekaga atia Ngai ndagakugiria ucagure uria ukwenda no yugaga atiriri andu Isiraeli makirira gucagurirwo Saul Ngai akira Musa tondu andu aya ni marega ndimatongorie thie umere ni ngumanengera Saul ucio marenda na ndarikia kumanengera ni njui ni ndarikia nao na Biblia yuga akimanengera Saul riria maririre Ngai amerire kende mwire nie tini ndamuthurire Saul ni nyo mwethurire na ni nyo mwendire gutongorio ni Saul niki kiraria kiria kingi nginya kanitha tutiramathia Ngai nginya andu Ngai matiramathia Jehova mamenye the perfect will mamenye thina wea andu a Jericho gugikinya hindi magikora Elisha mbere yo akihituka mamwiraga ni oi muthamaki waku ni aroyu ni oi mutongoria waku ni aroyu magituo na thina wao ni Elisha na Elijah no riria Elijah athire Elisha agicoka makimwira ni twamenya kiria kiraria kia kingi makimwira itura riri ritu tugurariona airitu aya aitura mona ni agakuhika no urakora akiurio ni mwanake wa 10 o mwanake wa muria anavia akahunithia kihiko na ni mururu faruthi no ukorwo wi mwega na nja no thiini wi mururu ndungata ya Ngai no ukorwo wi mwega muno ona thiini wa maundu mothe no na ashirika mageria guka kuriwe ona faruthi ndageria guka kuriwe faruthi Ngai wetu tiranyita wi mururu na ni ukuwete kuhuna thiini waku ati ona waku akiugo kia Ngai ukuwete kuhuna ati ona waria mbere ya andu a Ngai andu makauga ucio ni Ngai no mageri kwa accommodate kiria githini waku ukuwete kuhuna na wi mururu na Ngai ajehereria mwaka uyu ndikanahunithie cioneki cia andu aya othe na number 2 ndikanakorwo ndi mururu kuri thiini wa ritwa ria Jesu ni njui kuri andu ona bururi ona itura andu ingi maroria niki tutahikaga niki tutathiaga na mbere niki tutarugamaga niki tutehandaga niki tutathiaga na mbere ti kwenda gwaku ni we utaramenya niki kiraria kiria kingi waya gukorwo wi mururu number 2 ukonio kuwete kuhuna thiini waku ata ti mbeca utari no gutiri undu wikaga nacio gutiri undu wikaga cioka moko maku ukahuna gutiri uturagia storytellers ni ndi jema ni miaka 20 ndi jema ni miaka 15 ndi UK miaka eno yothe ya kwamba ndurite muturire uyu niki muturire taru farothi ni mweri wena ndoigeire o I'll take another dimension we kinya mweri wena tiga kuhura semaero maundu mangĩ gwiciria ndeciria horia Ngai akite agambia gucokia ngatho tondu ngigwa kiuga mweri wena I want to shape my destiny. I want to take a new direction. Mwathani Ngai agoco ati kuma mweri wena tondu kiria itakwenda thiini wa muturire wako ni kindu gitagwo roho wa kuhunithia na roho wa kurura thiini wako andu aya magikora Elisha makimwira ithuĩ turiega muno kwandikwo ni twandikitwo wira kuruta ni turutaga wira utuku na muthenya mabururi ma nanja ni twathire ni twetikirirwo na tukigia maratathi ona aria tutari maratathi ni twageire na kibali no twarikia kuruta wira no kuhunithia tuhunithagia no ndu wa keri tukoragwo turi aruru
waneyuria nä kä kä å ru o må ndå mwagä relationship mwabanga kå hikania må gatigana for nothing na gå tirä kä ndå må ranagia na gå tirä kä ndå ti kwenda gwaku nä å thata hå thä re kiugo kä u nä å thata tondå Biblia yugäte atä rä thä inä wa Exodus 23 yugaga bå rå ri å cio ndamå he rä må tikananyitane na ngai cia kå ndå kå u na magongona ma kå ndå kå u na maroho ma kå ndå kå u na mwaga kå nyitana mo mamomore rä kwanyu nä ngarehe å honio nä ngahonia irio cianyu gå tigakona miscarriagement na gå tigakona barrenness na gå tigakona mä rimå ya Misiri koguo gä kä kä arä kä rä ko kä a Ngai atä rä rä gå tirä å kahunithia kä oneki na rä u barothi å ngä rora tha ici rä Ngai aranjä rire ä randwaya mwaka å yå metä kä re ndä matongorie nä getha mehererio å rå rå thä inä wao na mehererio kå huna thä inä wao tondå kå gwatia nä maragwatia nda cia kä roho tondå nä mararuta wä ra nä mareka maå ndå maingä no gwakinya nä gå ciara kä oneki gä kahuna abocoke baranginyo abocoke magomano-inä ma njä ra abocoke njĩra-inĩ cia Ngai abocoke eheria mwĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu eheria mwĩtĩo ukiuga mimi ni mlembo mimi wacha nikwambie wĩna roho wa kũhunithia na wĩ mũrũrũ thĩinĩ waku ona ũngĩũrio nĩ barothi ona wĩ mũthakate ona wĩ pondo yatia ona warie ceni yothe ona ũgĩe na hips ona ũgĩe na kĩ gwĩre ũtarĩ wĩna roho ũyũ uri hunithagio the nginya rĩrĩa ũgacoka njĩra-inĩ cia Ngai nginya rĩrĩa ũgacoka gũtwarana na Ngai no ũtanathi haraihu amba wĩyũrie nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ tondũ ĩyo nĩyo message ya itũ hĩndĩ ĩyo Ngai anjĩrĩe thiĩ ũmorie meyũrie nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ kana nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ gũthaka wĩ mũthaka tũtirarega kuthoma wĩ mũthomu tũtirarega wĩra wĩna mwega tũtirarega no maũndũ maku rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũthiaga na mbere wĩ mwandĩke wĩra nĩ ũrarĩhwo wega no ndũkona mũthuri ndũkona mũirĩtu wa kũhikia wĩ mũthaka na mĩaka yaku nĩ ĩragwĩtĩkĩria gũthakara onawe ũkĩrora nĩ ũrona wĩ mũthaka na wĩ mwega no gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ mũndũ ũroka mũtũrĩre-inĩ waku na ũrĩa woka mũtũrĩre-inĩ ũkagũra nginya ngari njega ũkagũra gakuo kega ga kwĩhumba atĩ woimĩra bara nginya we mwenyewe ndwabatara kwĩrwo wĩ sawa nĩ ũreyona we mwenyewe nginya nĩ ũreĩtĩkia no gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria no gũtirĩ mũndũ ona mũrorania kĩndũ gĩtarĩ kana ũrĩa wakũria akarehe issues o mwe process-inĩ agathi na nĩ ndakwĩra ũrore thĩna wĩ haha wĩ mũrũrũ na number 2 wĩna roho wa kũhunithia thĩinĩ waku na ti kwenda gwaku tondũ kwĩ maũndũ matandatũ marehaga ũrũrũ na kũhunithia thĩinĩ waku barothi kwĩ 6 things yaweza kukukosa uweze kuwa bitter mwathani Ngai agoce kathi ũrore airĩtu aitũ urore andũ aitũ arĩa me America urore andũ aitũ arĩa othe me Gulf urore me Germany me UK me Venezuela me kũrĩa France me kũrĩa ona ũrĩa ũhikĩte thaa ici na rĩngĩ aikarĩte kĩhiko kĩu mĩaka 3 kĩrũrĩte ndarĩ aigua bata wa kĩhiko ndoĩ ũthaka kana mwago wa kĩhiko mwathani Ngai agoco ti kwenda nĩ ũkaingĩra kĩhiko gĩgakorwo nĩ kĩrũrũ ũkaingĩra kĩhiko ũgakorwo it is barren yani it is miscarriage tondu ni kuonania you conceive but you miscarriage you miscarriage a marriage you miscarriage the business ukaneana mbeca ciaku guku Kenya ugurirwo mugunda ciothe igathii ugu ukaneana muturire waku ona ndeokire Ngai akindeithia ri ndenda kwira andu aya Ngai matige kurakarira andu angi barothi tondu na ringi ti barothi uregaga gukuera thimu na tigo itetera wahota gukorwo wĩna roho wa kũhunithia kũgwatia nĩ ũragwatia reke hũthĩre kiugo kiugo nokorwo nĩ kĩritũ kũgwatia nĩ ũragwatia nda cia kĩroho nginya tũbeca twa kũgũra mũgũnda ũrakiona nginya mbeca nĩcio ici no watũneana ũgatunywo ũrakiona mũcara nĩguo ũyũ kana ũkenderio bara ta mũthuri ũngĩ wana haha ũgĩthiĩ na gũkũ kũrĩtagwo mĩharatĩ endeirio handũ bara na mũndũ ũcio nĩ amenyire ndĩrenda gũkunĩka mũndũ ũyũ amenyire bara nĩ ĩragera hau na nĩ yathimwo na akĩenderia mũndũ ũcio akĩmwĩra nĩ tha ndakũiguĩra rehe mirioni 2 mũgũnda nĩ wa mirioni 3 akĩmwĩra rehe mirioni 2 akĩenderio bara yokire thimĩte gwake njogu akiuga ndaramomora magucanie nĩ ũrĩtindĩkana na China mũthenya ũyũ ũngĩ ti mbeca atarĩ ti mbeca mũheire mbia Ngai nĩamũheire mbeca no he handũ atarakĩra no he handũ akinyire akĩrora agĩcoka ndangĩtĩkĩrio akĩrĩ hau na no ndakwĩra mbere ya maũndũ mothe amba tũcwarwo our pride
bona hapo kesi twambe tucoke magomano-inĩ ma njĩra twĩyũrie atĩrĩrĩ karĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ gũthaka ndĩ mũthaka okorwo nĩ ciroragwo ndĩ nacio okorwo nĩ werũ ũroragwo ngereti gwĩkĩra nginya ciĩtagwo atĩ ici ciacwagio thiũ kuna eyebrows na mimi ndionire wareherwo keki ya Wanyambura yatũrĩtwo maitho kuna eyebrows eyeliner icio ciothe ukageria maria mothe yani ukaigua shwari ukegutha makeup ukona miaka nĩ wethi ukageria nginya gwĩka maũndũ mothe ugekĩra nguo ciothe ukageria gũcenjia nginya mĩarĩrie yaku no wathi kwĩnyitĩrĩra ukahunithia kĩriko ukageria nginya kwĩnyihia ugatiga kwaria mũno ugeciria nĩ kwaria waragia mũno ukageria kuria atĩrĩrĩ kana nĩ kwaria he mũndũ ũngĩ ũranjĩria pastor ndenda hoera kanua gaka gakwa rĩu ndĩramũria mangũ kanyita hange kũhoera tau nginya karakĩtwo makeup nginya gũkũ ona ndetirie maĩ haha wabici ndĩramwĩra nyua maĩ maya wĩtĩkie nĩ kahoerwo tondũ aranjĩria niĩ pastor ndenda kũmenya kana nĩ kwaria itoĩ tondũ mũndũ wothe ndanyitana nake arandarĩirie anake 13 no amurora anjĩrie we nĩ athomeire university nĩ arĩkĩtie nĩ ekĩte maũndũ mothe wĩra na mwega aranjĩrie karĩ kĩgĩkĩ ngoragwo nakĩ ona he mũirĩtu ũngĩ ũranjĩrire niĩ pastor gũtirĩ ona ngeragia gwĩkĩra sleeveless ĩtagwo tũmang'ere nĩgetha andũ ndige gwĩkĩra nguo ngũtoboka thĩinĩ andũ mage kũnyona no ona kinya hau ũcenjetie lifestyle ya ũgacenjia mũtũrĩre ugatiga gwikira nguo iria urekira nda ugacicota ni wonekana ni maguru matarakiona I mean ukona kana hips matarona ugatumithia tukuo tuceke nigetha ciumbe wega bado reke ndĩmwĩre andũ a Ngai anja ndĩrĩ hau ndungata cia Ngai tiga kwĩrĩra andũ ona nĩ wona ngoma na maitho ati athamia kanua ndĩrona ngome he Kenya mũingĩ akuoni haha nĩngwĩciria ndĩrakuonia kĩigo gĩkĩ kĩigo kĩũru mũno na we indo ingĩ tũrehagĩrwo gũkũ nginya mbete ũngĩũria ũrĩa ũrathambia itũ kũrĩa no akwĩre no na wageria kũhunithia kũngĩingĩra thĩinĩ waku waragia andũ makauga ndũĩ kwaria nĩ warumana andũ aya Jeriko makiuga nĩ tũikarĩte matukũ maingĩ nĩ tũikarĩte na Elisha ithuĩ twĩkĩo ũhoro wa kũruta wĩra ithuĩ twĩkĩo ũhoro wa kũrĩma ithuĩ twĩkĩo igũrũ rĩa maũndũ mothe no gũtirĩ kĩndũ twĩgwatagĩra na moko ithuĩ tũiguaga ndeto na andũ angĩ ithuĩ tũiguaga ndeto na andũ a matũra mangĩ ndika nĩ ũramenya ũgĩkorwo na roho ũcio ona wĩ kũrĩa gĩcagi ũthiĩ ũkahanda mboga rware rũgima o rĩrĩ ciathiĩ kuoha mbura ĩkora kana ũme ũkaingĩra kana ũkahanda waru ikagwa yothe igacina kana kiundu gigoka wena expectation nene nĩ irakũrĩte irana sign ya gũciara no nĩ ciahuna ciothe ũguo ũthiaga kuona maũndũ maku makĩagĩra wathi gũkinya harĩa mũico ugakorwo na kĩoneki barothi ugakorwo na kĩoneki biũ ukauga mwaka ũyũ nĩ ngũgũra plot mwaka ũyũ nĩ ngwaka kanitha mwaka ũyũ nĩ ngũgacĩra mwaka ũyũ nĩ ngũrũgama o hĩndĩ ĩno wona mambura na kuonania ndariri gĩkahunithio o hĩndĩ ĩno itu rĩa tutungĩria gũkura mbura ĩkora nĩguo mbura ĩkora no gatigwo wĩna maithori ũkaigua menete Ngai no ũtanamena Ngai no ũcoke na thutha ũtanatua matua macio ũreka amba ũcoke mbaranginyo wĩyũrie nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ ũkapra etenda ukaigua nĩ ahĩtũkio no kandi ũcokeria Ngai ngatho ũgathiĩ interview kũrĩ mũndũ ũrageria wa thutha kwĩ mũndũ ũrageria wa thutha unfortunately nĩ tũrakwendete mũno no he kaũndũ kamwe ũragũire nako na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ wagererio thutha nĩ ũgũkinyĩte no kona nĩ manĩ kuo gũkũ ũgacokera haha no ũgatĩrĩria mũtũrĩre waku ũgacokanĩria mbeca wĩbange ndwarie kaingĩra ĩkahunithia kĩoneki gĩaku ĩkahunithia ũkambia gũkomba ũrarĩ gĩtonga no rĩu wambia gũkomba watigwo ũtarĩ kĩndũ ũtarĩ rũciũ rwaku ũtarĩ harĩa ũngĩrora na watigwo wĩ mũthĩni andũ Ngai tũmahoere cira na mĩrimũ ako gwĩ kĩndũ kĩraharia mũndũ nowadays na cingĩhĩte mĩciĩ-inĩ nĩ indo ici nĩ macira na mĩrimũ woe Ngai akwehererie cira oe Ngai akwehererie mũrimũ no hoe Ngai akwehererie kĩndũ gĩtagwo pride indo ithatũ tondũ pride unajua pride wa barothi ti gũthiĩ ũũ kusema icio nĩ ngotoko na ngeneia no pride nĩ kuga atĩ ndũngĩhota kũnyiha na ndũngĩhota kwerekerio na kuonia njĩra ya Ngai
haria wagiriire guthi na njira cia Ngai andu aya magikira magicokera makiuga this land is well situated inchi yetu iko na rotuba Kenya it is a praise that you can excel ni ugeretie no gathoma ni andu igana mena ma certificate ni andu igana mena maratathi mathiaga namo ni andu igana muturire wao thaici ni makinyirie miaka 35 ni makinyirie miaka 36 ni makinyirie miaka 40 na ruciuru wao rutironekana o wenyitira mwanake mwapushi na hanini akarikani nao wenyitira muiretu mwathi hanini mugapushi akehera de haya gado testimony ya muhujio ya witu na muhujio shari na kioneki gia guthi na mbere na makatha na tarube besha ciothe cia ruracio itura na Bishop Laban makiria ngiriga na rekindu ndikugweta ni cigana no nginya umuthi Bishop Laban atura nacio ariko aranjiria muhujia ici besha cikagwo atia kana ngurehere wake nacio kanitha yamera ndikwenda ku mbeca cia ruta iroro racio itingiaka kanitha ni andu igana mararira andu ya Jericho makiuga nima itura rine tuikarite muturire ni tuikarite no ni twarikia hau mbere tutiramenyaga ni kiraria kiria kingi ithuĩ turona gatari kawaida tondu my sister ndahikire mami ndahikire kana mami ari kihiko-inĩ ni aumire baba itu ni ahikanetie ni aremirwo ni kihiko my brother ni ahikanire ni aremirwo Niki kiraria kiria kingi tondu mundu wothe wenyitira kihiko gikahuna o mundu wothe wenyitira utungata gukahuna o mundu wothe wenyitira undu wothe ukahuna andu aya magikira makiuga ihinda ni riakinya ni twamenya thina witu haria uri makiuga thina witu haria wakinya tutireta cibo tutireta andu councillors tondu na weta councillor wina ro wa guthata thiini waku ona utaro ona wikari othe ona uri atia kwina ro wa guthata mukorania dawa ya magego mukorania tu message ya thimu Faruthi ndiekano waheaga story kau ati uria ngome ekaga uthia ukera mutumia waku nie ngwendete muno na nie ndi ndakomitire ona ndi ndeciria gugwika ati ucio mundu na kuria ketuhuthire thata ya ngoma atoma message akaira atiriri Faruthi I miss you and I love you I miss the moment that we have together no ruri danandika mari Bruce Spring mukibanga uria mukura biashara auga we had a moment together na mutumia Wanyambura nyitete thimo ona thingi uthia kuonia Wanyambura gabica nake ngoma ataimite athatirie kihiko agoka haha iguru agagathoma gothe na ndungikeheria ndungeta ukeheria hindi iyo agakarora uguo kihiko gyaku gigathirira hau muthuri andu tuma mucemanio ri muthuri mogire atiriri aririe horo house girl na ndeithia muno auga atiriri he mundu wathi okia guthukiria muci atige guthukiria na umagare onoko ni athie muci ni atiga weka atia athuka no athira no athukia ingire aca athukia na athie niguo na ni undakwira murata wakwa andu ya Jericho mena ruo na mena maithori makimenya thina wa haria wari mbere yo ni mamenyerete ona kihiko yathuka mauga ni conversion itapata mwingine ona muturire wathuka ona kihonoko ona ma backslide muthuri uria umacemani itwa mucemani wa mothe haria tu maugire atiriri he miaka ikinyaga nie ni ndiaga ciugo ona ngirite uguo ndigukiraga ni uru ni guthagumia nguthagumagia augire he miaka ukinyaga ukona maundu mangi ukambi gwika mathabu ugeciria ta mundu ukauga atiriri haha ni nyumite kuguo he maundu njagirire kwikira mihaka na uga atiriri ona ngiona mundu gwake enjaga ndagwiciria ati no atindi agithumburana nake tondu ni he mathabu areka na he makinya kinyite no riria ngoma arenda gukuhunithia hindio ngoma apapacite kuhunithia kioneki giaku na destiny yaku abangaga mitheko mathiko-ini akamenya inyue ugai muri athaka ugai ni mwathire America ugai ni mwathire Germany ni mwathire Spain ni mwathire UK no akauga mugacoka guku muhanda uria mutari na ndiende twoere andu ayo muthi matigucoka me mathanduku ringi ndina ruo kuona andu aigana ona kuma America na andu aria kwanja he mutumia uromire guku imagine athiete kuona ciana ciake arakwireire na arathi kwa Denmark ndanacoka Kenya. It is a real story. Aromire guku Kenya arathi akuona ciana ciake no ni ekitwa operation ndege komba Denmark uguo ri araingirio thibitari hau ciana ciake iroka araugira ciana ciake kwa heri aramera thie imugo karo aratwikana ona ndanacokio Kenya
Nĩ twarega cioneke citũ ya Asir mũiretu urwarĩire Dubai urwarĩire Saudi Arabia tũbataire kũmũrehe ningĩ gũkũ Kenya na ndaroka nĩ kũhona aroka arĩ mũrwaru athire gwetha athire kũmathia athire kwetha mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ agĩkorana na andũ na agĩkorana na ngoma cia gũthatia kĩoneki gĩake ndamũthaitha na nĩ ndamũhoera andũ arĩa othe mwĩ ngab thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ mũndũ ũkũhunithio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu inyuĩ mwekĩrirwo ũrũrũ thĩinĩ wanyu na barothi nĩho ndĩrenda tũrore nĩkĩ gĩtũmaga andũ makona ũrũrũ na mathate thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũndũ wa mbere wĩ thĩinĩ wa Ezekiel chapter 11 from verse 1 barothi nĩwe mũthomi wa kiugo gitũ mũthenya wa mũthĩ Ezekiel haha 11 from verse 1 11 from verse 1 yeah. Haya ona ningĩ roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro o kĩu kĩrorete na kũu mwena ũcio wa irathĩro na atĩrĩrĩ hau mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25 na thĩinĩ wao ngĩona Jazania wa Azuri na Peratia wa Benaia nao marĩ anene a rũrĩrĩ nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũrũ wa mũndũ aya nĩo mathugundaga waganu na nĩo mahotomagia macira itũũra-inĩ rĩrĩ ningĩ nĩo moigaga atĩrĩrĩ ihinda ti ikinyu nĩtwĩyakĩrei nyũmba itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũruga na ithuĩ twĩ nyama tondũ ũcio ratha uhoro abokinyio hau barothi nĩ ũndũ wa mathaa maitũ Biblia yuga atĩrĩrĩ Ezekiel arĩ ndungata ya Ngai tuthome verse 10 Ezekiel marĩ na riri wa Ngai ũtugi wa Ngai no ũhotani wa Ngai riri wa Ngai waihũrĩte nyũmba ya Ezekiel ũtugi wa Ngai na riri wa Ngai warĩ igũrũ rĩao igũrũ rĩa mawĩra mao na maũndũ mothe mareka but over the sudden gũkĩingĩra nduma thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Ezekiel Ezekiel maũndũ mothe makĩguna Ezekiel maũndũ mothe magĩthũkana Ezekiel maũndũ mothe magĩcenjia nake Ezekiel ndamenyire nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ na nĩ andũ aingĩ nĩ Ezekiel wa mbere nĩ mwĩtigĩrĩte Ngai wa kerĩ nĩ mũmathagia Ngai wa kerĩ nĩ mũrongoragia Jehova wa gatatũ mũhunjagia mũkĩinaga mũgĩthathagia Ngai no mũtiũĩ nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ Ezekiel no arathaga Ezekiel no ahunjagia Ezekiel no aragia ũhoro wa Ngai no Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ agĩkora ũgwati-inĩ wa mũtũrĩre agĩkora maithori-inĩ agĩkora ruo-inĩ agĩkora kĩeha-inĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere Ngai agĩũka akĩoya Ezekiel akĩmũtwara kanitha-inĩ akĩmuonia athuri 25 na gatagatĩ kao harĩ na Jazania na Peratia akimwira andũ aya nĩo maragia ũru ũngĩrora itũũra rĩrĩ twathoma rĩa Jericho itũũra rĩrĩ rĩa Jericho nĩgetha rĩhune na rĩkona kĩrumi nĩ ũndũ wa Joshua ndungata ya Ngai Joshua ndungata ya Ngai na nĩo ngwĩraga ta ikara na pastor na ũngĩ barothi yake ngwĩre eciuga wĩrie maina wa marĩra ndĩ na ndiĩ kũrĩa athire wamwĩra atĩrĩrĩ no amuonirie gũikaraga hakuhĩ na ndungata Ugo mwirire Nuri hure Nike ngwire barothi ndagĩkeno no tũingĩre nawe harĩa wĩ muonoku nyue njohi na Ngai ndanjũrie we ũkunde agũite bara itihana-inĩ Musa arahiyũkĩrwo nĩ mũtumia wake agatigana nake agathii akahikia Mũmidiani na agoka agaikara nake amũrehe Haroni brother yake na sister yake Miriam akauga gũtirĩ ũyũ aratongoria tena nĩ ateire mũkana nĩ ahikania Ngai akamakora ũtukũ akamera inyuĩ Musa njaragia nake ũthiũ gwathio cira witũ tũciraga nake na harĩa marekanagia one on one inyuĩ njaragia na iroto na cioneki nĩ ũndũ ũguo rĩu ũmenye haha nĩho njĩraga andũ maikare na ũũgĩ ndũkanathakĩra mũndũ ũkuhagĩrĩria kĩgongona Haroni apreserve tondũ nĩ ũrutaga igongona haha no Miriam agũthirwo na ũkoma we no kĩgoco atongoragia kanitha-inĩ Joshua akĩrora itũũra rĩu rĩ rĩa Jericho mathiũrũka maita mũgwanja nĩ kũnoga na mathũgũta akĩrĩrora rĩkĩmomoka akiuga itũũra rĩrĩ wothe ũgekĩra rũirigo no agakwĩrwo nĩ mũriũ wa mbere no ũrĩa ũgekĩra kĩhingo nĩ agakwĩrwo nĩ last born reke ndĩmwĩre never assume the word mũirĩtu ũmwe rĩ arĩ mũrata wakwa na ndũkanjũria arĩ mũrata wakwa tondũ he maũndũ twĩ kĩgongona-inĩ
ndari kana mweri wena twaria ri ngiona ngirota tuko na shosho wao nĩakuĩte na ndiamũĩ kwa jona hindi ndari guku Kenya ari Jordan, I think he was in Jordan. Ngirota kiroto ngiona shosho wake njira ati twari handu kamũikũrũko-inĩ shosho wake njariria ciugo na akĩnjĩra rĩtwa rĩake na kinando ngĩmũria atirĩrĩ niĩ nyuma kiroto-inĩ twakorirwo twari kimahoya ngĩmũria ndarota shosho wanyu akiuga akĩnjĩra shosho nĩakuire no ngĩmwĩra hanaga ũũ marĩtwa make etagwo ũguo we no kũrĩra rĩrĩ na ndio shosho wao ciugo iria njĩrire ndakwĩra nginya thaa ici mũirĩtu ũcio ti mũhiku na tikuga ndoragio oretio nginya ni pastors oretio ni aini oretio ni wana biashara kiria atari amenya niki kiriaga kiria kingi na rio Ezekieli magikora ruo-ini magikora kĩeha-inĩ magikora maitho-inĩ matiramenya niki kiraria kiria kingi Biblia irauga atirĩrĩ Ngai akinyita Ezekieli akimũrehe kanitha-inĩ akimwĩra ũkanguonie kiria kiraria kiria kingi akimuonia athuri 25 na thĩinĩ wao harĩ na athuri erĩ a nyũmba yao a mũciĩ wao a nyũmba yao thĩinĩ wa rĩtwa thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Ezekieli akimwĩra andũ aya nĩo mathugundaga waganu na wa mbere maugaga atĩrĩ ihinda ti ikinyu wĩra wao nĩ kũunithia wakinya nĩ kũhika ihinda ti ikinyu wakinya nĩ gũthiĩ na mbere ihinda ti ikinyu he mũirĩtu ũrokire gũkũ tũkĩmwĩka deliverance mũthenya wa Thursday okay niko atorete ajenda matuko maingĩ oka gũkũ akĩnjia pastor ndenda gũkuona akĩnjia nĩ ndathire na ha Kairũ na ngĩya nguo nyũmba igũrũ nguo ya brabra he ũrĩa ugire na ngĩcoka ngĩoya thogithi ciarĩ hau na ngĩcoka ngĩkona na ngĩcitwara itũraga mbere nginya thaa ici no rĩu rĩ nĩ ndathire na ngĩhonoka na ngĩarĩrio nĩ Archbishop umwe we gũkũ Kenya ngwĩci no amũmenya no mũrato witũ akĩmwĩra we thiĩ ũhere na uge ũrĩa wekire ũndũ mũna na mũna rĩu atũrĩte ethaga rĩu atuona haha nĩho oneire thimũ kũrĩa andũ marũgamaga nawe kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga ũgĩe na gũthata nĩ mĩario ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio nĩ andũ aya maugire ihinda ti ikinyu final nĩ torĩronia Bill Gates araugire atĩ ĩno COVID-19 ĩrarĩ warm up na kanitha ũrakire tu na matiũĩ ciugo icio ciarekererio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho cirĩ rĩera-inĩ kanitha yagĩrĩire kwambia gũcinyitĩra rĩera-inĩ na mauga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũingĩra andũ aya makiuga ihinda ti ikinyu wĩra wao nĩ kũunithia kĩoneki kĩa Ezekieli Ezekieli kĩrĩa onire rĩ nĩ riri kwehera nĩ arata kwehera nĩ maũndũ gũthũkana na riri wa Ngai kwehera nyũmba yao na gũkorwo maingĩhĩirwo nĩ nduma ena kĩeha na maithori na ruo akĩũria nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ ha gũtungata nĩ ndungataga niĩ ndetukania maũndũ maya mothe Biblia irauga Ngai akĩmuonia athuri 25 barothi no ũkorwo na kĩoneki no Peratia na Benaia they are there to cause you to miscarriage your vision na matiũkaga kũrũa nawe no ciugo me nawe marianagira nawe manyuanagira nawe matwaranaga nawe mekiranagira kiratũ nawe mamithanagia ngoro nawe no nĩ moĩ ona mũkĩrĩanĩra marageria irio icio tũkĩrĩkia kũrĩa irio ici kĩhiko ũyũ ndakanaikare kĩhiko-inĩ gĩake tũkĩrĩkia gwĩka ũyũ kanitha ũthire tũkĩrĩkia gwĩka ũguo maũndũ maya makinya haha ũngĩgetĩrwo irio ndukanetĩkĩre kũrĩa menyerera mũno menya no ũragwĩtĩra na ikũrugagwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ na ikũharĩrĩirio igongona rĩhana atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku no ko irongoreirio ũndũ fulani warĩ ũndũ ũcio no wahinga barothi-inĩ harĩa tũtangĩra andũ andũ tũĩ na Thika Road na hau hau ũngĩthiĩ ũheo tũmaĩ kana wĩke ũno nĩguo mũtũrĩre waku nĩ wabaca ũinaga rwĩmbo rũrĩa ũrainũkũ werwo tiga mũthuriguo ũkamũtiga werwo tiga ciana ũgate ciana werwo wĩkĩona na nĩho ngwĩraga onaniĩ amba ũnichunguze wera cera gwakwa ona ndũririkana wĩ mũtumia wene ũthiaga ũthĩinũka uma thaa 4 cia ũtukũ kora barothi niĩ ndingĩhota gũkũhe barothi na mũthuri agatuo kagege ndangĩkũria uma kũ mahuduma atũmagĩrwo message mĩario ũkarwo ndũkamake ũcio mũthuri to mũtu akuba na gũtirĩ ũndũ oka ũgakirwo na nĩ ũndakwe onani barothi njĩra andũ aya atĩrĩrĩ nichunguze ũnjĩre 1 2 3 pastor I know you this and this akĩo ndakwĩrire na matirajigu niĩ he mĩhaka ndeĩkĩrĩire niĩ magegania marĩa ndonire last year mweri wena ndakunyira mweri wena Ngai na maũndũ na no iga mweri ũyũ wena noguo
Mwathani Ngai ayogoci. Na nĩo ndamwĩra andũ a Ngai, Ezekiel agĩkora thĩinĩ wa nduma, Ezekiel agĩkora maruo-inĩ, na no ndungata ya Ngai, no ndaramenya nĩko harĩa mahunĩirio. Biblia yuga we ndonaga riri wa Ngai, maũndũ mothe magĩthũkana, kanitha wa Ngai ũgĩthũkana, no Ngai agĩũka akĩmwĩra ũkanguonia, akĩonio athuri 20 na aya, no thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na Jazania na Pelatia, akĩrwo andũ aya nĩo mathugundaga waganu na makauga ihinda ti ikinyu. Wauga ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhika, makauga ihinda ti ikinyu, makauga it is a next year. Ũthiaga ũgĩikagio harĩa mbere next year. Rĩu ũkoragwo kwĩna demonic pattern in your life. Kumaga kaũndũ kanini, no mũranie ndawa ya magego, no mũranie ndawa ya nyenjera, gũtirĩ mũndũ ũkũnyua. Na gũtirĩ mũndũ ũkũnyua ndawa ĩyo, na mũrũire na mũmenane tu. Na ũkambia kwĩrwo atĩrĩ we nĩ ũranĩrĩra mũno thikũ ici. Kĩani kaũndũ kanini ũgaĩrwo nĩ ũrang'orota, na mũtũrĩte nake mĩaka 3 ndaraigua ũkĩng'orota. Nĩkĩ gĩatũma ũringithie mũrango ũguo? Nĩkĩ waringithie mũrango ũguo? Nĩkĩ weka ũguo? Maũndũ marĩa maroka no tondũ mũtiramenya athuri aya Jericho matũrĩte mahuthinithĩtie na matiamenyete nĩkĩ kĩraria kĩngĩ. Harĩa hamakena hau ihinda ti ikinyu. Mauga ihinda ti ikinyu. Baruthi wathi kũrũgama ihinda ti ikinyu. Pastor Kiria wathi kũgĩa na mũciĩ mwega ihinda ti ikinyu. Wathi kwĩhanda ihinda ti ikinyu. Na hĩndĩ ĩyo marenda ũrute rwara. Marekagĩrĩria mũndũ aringa mĩaka 47 na 48. Nĩguo onaga mũndũ oka kwĩringĩria kwĩra ndakwithiri mũtumia. Nĩũkoraga nginya makanitha maroiga ugai ndakahika. Rĩu reke ngwĩre ũrogi ũcokete nyũmba ya Ngai. Nderire andũ kanitha gwitũ atĩrĩrĩ gũkũ. Na mĩa baruthi nderire andũ gwitũ kanitha atĩrĩrĩ, arogi nĩ macokire devotion na Kiria rĩ, macokire kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ kuo kwĩra twĩtĩkĩrio mũthĩ. Nĩ auma gũkũ sema hata endelea. Sema na mũkoiga hau. Na mũkauga tarĩu pastor ũngĩ mũrata waku wĩtagwo pastor Ngaroia wana gũkũ rĩtengera rĩ, agũthĩirwo nginya nyũngũ. Ndauga pastor ũngĩ wa Ngaroia na gũkũ. Nake oerwo na kĩgambio pakaracha. Nĩ twamũnina. No matikĩoĩ Ngai wa Ibrahimu, Isaka kana Jacobu ũrĩa tũtungatagĩra. Auga thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka njĩra ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ mũndũ mwĩhia. Mwathani Ngai agoce. Maugaga ihinda ti ikinyu. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ ndiakorirwo na ruo ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga family ithire? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ matikarũgame wega? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa thingu mathĩna tumbe nĩ kũrĩ andũ matwaranaga nawe, mahoyaga nawe, mainaga nawe, matwaranaga nawe, mahoyaga, mũkarĩanĩra, mũkanyuanĩra, mũgatungata hamwe, no nĩ maugaga ihinda ti ikinyu rĩa pastor Ngaroia gwaka nyũmba, ihinda ti ikinyu rĩa gwaka kĩgongona, ihinda ti ikinyu rĩa kũhika. Rĩu ũrigagwo atĩrĩ, kaĩ ndĩmũcoki ona kũrĩa angĩ mathiaga nyũmba makaruta nguo yothe mona kaĩ marĩ acogi atĩ. No ũmenye nĩ kũrĩ andũ mapositionĩtwo nĩ ngoma kuga ihinda ti ikinyu. Na nĩ wonire na hĩndĩ ĩyo wohetwo ndũmenyaga, we wonaga it is a part of life. Wanaume wanazaliwa tu. He mũthuri ũrangorire ndio kanonire ithabu rĩrĩa rĩekirwo last week but one tũrĩ 7 billion na 7 billion atumia nĩ 5 billion na ile tu anake nĩ 2 billion. Ndio kanonire ni ithabu rĩothe rĩothe. We are 7 billion and something, no arume atumia nĩ 5 billion, athuri tũrarĩ 2 billion. Tajira atĩrĩrĩ, Niki githia reke ngwĩre baruthi, I wish korwo mũtumia ũngĩ ndĩarĩ kũhoera handũ auma harute testimony akwĩra ũrĩa marekaga ũcio nginya no ũranjĩrie mbete yo pastor iyo tũtũmaga ta igo ĩthiaga ũguo nĩyo monitoring spirit na rajia nginya kũrĩ andũ ahonoki mahũthagĩra nyamũ ĩno kũnina destiny cia andũ, mahũthagĩra kũnina mĩtũrĩre ya andũ. Na nĩ waigua Biblia yaria yauga atĩ andũ aya mauga ihinda ti ikinyu. Wauga nĩ ũgũthiĩ na mbere ihinda ti ikinyu. Wauga nĩ ũkũhika ihinda ti ikinyu. Wauga nĩ ũkwĩhanda ihinda ti ikinyu. Wauga wĩna rwĩmbo ũkũruta ihinda ti ikinyu. Wauga nĩ ũkũrũgama ihinda ti ikinyu. Ngai arogũkinyĩrĩria mahinda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kuma ũmũthĩ mahoya marĩa tũkũhoya haha Ngai nĩ agũkinyĩrĩria mahinda maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ marakinya andũ magacoka na thutha, andũ aingĩ matete kĩrĩgĩrĩro, andũ aingĩ magate mwĩhoko, makablame Ngai tũhũ tondũ matiũĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Andũ aya matiũĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ nginya rĩrĩa ericokire makĩmwĩra itũra rĩrĩ nĩ rĩega no kĩrĩa rĩkaga rĩhunithagia na nĩ irũrũ. Uramenya no watũma ndĩcokere hau ha kũhunithia rĩ, tarĩu ngĩthiĩ matũra maingĩ rĩ marĩa tumĩte rĩ, including itũra rĩrĩa niĩ nyumĩte rĩ,
gwetwo reputation tu wa maundu reputation aire tu itura riu ainge mahika magacoka na ciana na gakoyo tari okaundu ga kawaida itura ni ria hunire hatu mundu wetu ikika goko na ona woi mothie gaf kanya mukaundu kau no karagubweta ku ugu wendo menya akire gikuriaga agitigirio kwa ari kuhoera mucio ungi na haga tondu handu hetagwo ruburi ciana cia kou mathiaga o miaka mathiete othe kundu gwetwo gaf airetu igana 5 airetu ayo othe ri twana riu ri maitu cio ri airetu 5 ni ciana cigana 25 niona kamwire ndimahoeire ndambire kugira bando ya mutu he andu hetagwo hawa ni hawa Kenya njikara ni hawa ukite haha icaweri ha rugongori ngigura mutu nigetha tucoke na kuria ngithi ngimuria maitu ciana ici ni ciaku ni cia ciana ciaku airetu acio nio mandumite ndacoka kwaria nao othe mageraga gacira kamwe no tugika deliverance kana kamwe gakiuga atiriri ni nie mama so and so anko yao no mekago woiru Doria ajirie muru wa maitoguo ni gwaugire tanjira atiriri tiga wanthire kuo ni mange kamenya kiria kimari matingamenyire niki kiriaga kingi na magikara mamenete airetu athaka airetu ega airetu athom uri utathomete ku no form 4 acio ngiguti utari na kothi acio ngiguti utari na certificate na kwina mena diploma ni igana tha ici mena diploma marendia makara ni igana mena diploma na degree mena certificate mararuta wira wa house girl na tioru kuruta wira house girl no ni kuri andu maugaga ihinda ti kinyu ona wathoma ihinda ti kinyu ona politician kuri andu ngai amurete matuongoria bururi uyu no ngo marauga ihinda ti kinyu de ngigira high school ri kana ndarikia form 4 nigetha thie college ri my sister nake akoretwo hindi arikia class 8 ndikuga no hari mundu wigire ona twathoma no tugakua na ciugo icio ndurite nduite nacio until today tondu ni he hindi thia ngakora muturire wakwa heka undu ndiragerera hakiri ciakwa ikahura ciugo iria tondu kiugo kiu igire ri na ni mundu mukuru kungira ni mundu wa family na ari na authority adamucie so aigite ciugo ta icio nauga koguo ni undu wa uiru tena twathoma no tugakua oh my god ona kiugo kiu nginya umuthi ugigerera kaundu no ndegiciragia no nginya ukeririkana ugakora nginya barothi ni akomire thibitari atira kiugo kiu nikio gitumi ciugo ri ungira uri Biblia kiugo tuire gigwethaga ni undu wa ciugo ni undu wa ciugo Biblia tatuthomere riri tatuthomere ibuku ria Ayubu ria Thaburi 45 ri ino haha Thaburi 45 tatuthomere muhari wa 1 riu tanjira atiriri ndure thiurukaga maundu-ini no ndiramenya niki kirandia kuga ni ciugo iria ciatamukirwo ni mundu ngwire atiri okay aba tuthomere kiugo kiu Thaburi 45 kurutia mwari wa 1 ngoro yakwa ni gutheruka iratheruka uhoro mwega ngwaria ndeto iria ngerekete ni undu wa muthamaki rurimi rwakwa no ta karamu ka mwandiki uria mugi tuthomere thiini wa Thaburi 50 na 54 kurutia muhari ni 54 Psalms 54 from verse 64 from verse 2 64 from verse 2 kehithe ndigakinyirirwo ni ndundu ya aria ekinai ndigagikorwa ni ithogonja ria cio mekaga waganu o acio manorete nĩmĩ ciao ta rũhiũ rwa njora manoraga nĩmĩ ciao ta rũhiũ rwa kũraga na mĩguĩ yao magakĩmĩgereka nayo nĩ ciugo irĩ ũrũrũ ciugo ciao marekagĩrĩria ciugo na nĩko magerekete kuo ko magerekete Barothi TV na matikana megereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mauga atĩ ihinda ti ikinyu they know that rĩu hĩndĩ ĩyo nani ngĩrũgwo ndĩrenda ihinda ti ikinyu rĩa kũingĩra kũu tũraingĩra college na high school ihinda twĩragwo ti ikinyu na njĩra nguhĩ tũkĩrwo no tũgakua twĩragwo ihinda ti ikinyu rĩa gũthiĩ na mbere nĩguo maikĩrie mũndũ ũrĩa mũkinyanĩru maikaire kũrĩa kwĩhithu mehithĩte o rĩmwe magakĩmũikĩria na matiĩtigĩre
marekagĩrĩria ciugo ciao na matietigĩre nimeyumagĩrĩria nĩguo mageke ũru ũrĩa menaguo meyumagĩrĩria atĩ nĩmakũrĩanĩra nawe manyuanĩre nawe magwĩtie mbeca moko-inĩ maku manengere nĩgetha from there marĩrie mbeca ciaku. Ũhoro ũrĩa materetaga nĩ wa wembanĩri wa mĩtego. Ũndũ ũrĩa wothe maciraga nĩ ũrĩa mangĩkũigĩra mĩtego magacoka mageka atĩa? Makoragia atĩrĩ ũrĩa ũngĩkĩona nũ makoria nũ ũngĩmenya mĩtego itũ kũrĩa tũigĩte nĩ gũthundũka kana nĩ gũthugunda mathugundaga maũndũ ma waganu ithugunda rito tũrĩthugundĩte o kũrĩthugunda nĩguo macokaga kwĩyĩra nĩ twathugunda ithugunda ritũ na nĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ciugo iria ciarekirio haha twathoma Ezekieli maugire ihinda ti ikinyu na nĩo andũ a Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ marĩre na mone Ngai tariganĩirwo nĩo na mone Ngai tamatiganĩirie. Biblia yuga atĩrĩrĩ ya Gĩthũngũ yuga atĩrĩrĩ, oh Lord, hide me from the conspiracy of my enemy. They sharpen their tongue like a sword, they aim their word like a deadly arrow. They shoot from ambush to the innocent man. They shoot him suddenly without fear, and they encourage each other about hiding their snares in their tongues. Maiga mitego ya rũrĩmĩ-inĩ rwao. Ezekieli agĩthiĩ na mbere gũtungata Ngai no ndaramenya nĩkĩ kĩamwĩra ihinda ti ikinyu. Ezekieli na kanitha munene, Ezekieli na kĩoneki kĩnene, Ezekieli na hope nene, Ezekieli na mũgambo wa Ngai, Ezekieli na rũciũ rwake, Ezekieli arĩ na rũciũ rwa njiaro ciake, no cia njiaro ciake ikĩrwo ona watungata Ngai ihinda ti ikinyu, no ũmũthĩ twenda kũmera ihinda nĩrĩo rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No nginya marekererie ciana citũ, marekererie hiko citũ, marekererie destiny citũ na marekererie mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona mbeca citũ marekererie kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marekie kuma ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe gĩgitũ. Nderia andũ a gwitũ kanitha atĩrĩrĩ na nĩngũcokeria Ngai ngatho, ndameria mwaka tuna dedicate ma plot, tũtingĩtĩkĩria andũ mokae gũkũ mena ma TV mena mĩgũnda mena maredio mena makari na sahii nime dedicate ona tarũ na arĩa andũ meha manjĩra niĩ ona manjĩra nga dedicate maridi bata nĩ mandehere ndege ndiramarĩhia kĩndũ kĩngĩ mandehere ndege ndiĩ maridi dedicate mĩgũnda yao njoke gũkũ because it's a biblical. Kũrĩ andũ maugaga ona wagũra mũgũnda ũcio ndũgagũteithia, ona waka nyũmba ĩyo. Ndĩna mũtumia ndeka deliverance na tũgĩthiĩ akĩnjia nyũmba yake kwamĩte ũguo. Imagine arĩ nginya na kĩoneki ũngĩthiĩ nginya gũrĩte mĩgũnda kũndũ kũngĩ na arehire mũndũ wakwa wĩra-inĩ marutithanagia wĩra nake na ni oka kimwora ino nyo project ndinayo project ya hunira hau na hau na ti wira afutirwo akagwera na tikwaria u na tiki wira pastor ni project yakwa no igira ndionagio mutumia wakwa ngwiraga atiriri baruthi tondu mundu ucio na murehe ndona murehe aguteithie nereke ngwire oka ukirite thina kioneki kihana mutumia we nanda one moiku ndagiaga ndakahaica kahaici rũcinĩ atĩ hwaĩ nĩ karaingĩrire nda gũtirĩ ahithaga ihu rĩake nginya rĩgate nguo na nĩ mũhiku we nginya ũrenda kwambia wĩra wa kwendia nyanya na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nginya mũrogi wa kwanyu. Ndakwĩra ũguo ndagũthaitha andũ a kanitha monaga cioneki ici igĩkinyanĩra tondũ kũrĩ angĩ ndĩnao gũkũ na ti acirika okete gũthimĩra aca magĩtũmĩte akaĩ mũirĩtu ũyũ ũrarehire nyamũ ici ndĩakwĩra rĩ ici ngũkuonagia rĩ na mbete ingĩ ndĩakorire ciĩtagwo atĩa nyamũ ici cia matũ ciohithanĩtio mindire ciohithanĩtio ũrĩa mũndũ akĩhoya gũkũ akĩnyitaga cuma wĩciria atĩ kumba nego let me tell you arothi gwĩci nĩ nguo nĩ Kenya kĩu nĩ ngũkuonia indo nyingĩ ona mbete ingĩ twakorire mbete cigĩtwo gũkũ mokaga makambi kũhoya makĩnyitaga itĩ ici gũtirĩ mũcirika ũrĩa waikarĩa gĩtĩ kĩu ndagacoka ũrĩa waikarĩa gĩtĩ gĩkĩ ndagacoka. He testimony nĩ ngũmĩgweta rĩtwa tondũ nĩ ya kibishop aratũhunjĩria gũkũ pastor Gĩtengera mũrogi ũyũ wanyitirwo kanitha-inĩ gwake andũ magĩũka watchmen makiuga atĩrĩrĩ hey bishop you are blessed. Why? Kwĩ mũtumia ũroka kũrogota gĩko gũkũ no kana nduma tene mũno bishop akĩmwĩra tondũ nĩ mũndũ wĩna discerning spirit akiuga kamũnyitĩre ndakare kwathi ndio marakena no weuga oka mũnyitĩre aya watchmen mauga araruta wĩra mwega nake bishop auga mũnyitĩre nake anyitwo ũguo rũcinĩ augire ndamũthaitha mũtikareke bishop angore ha
akorwo ahoerwo augire ithuĩ tuthimagirwo bigiji ici kandi ici cia thimo tutakataka tuothe tuthimagirwo ruthuri atheni ni murogi uria munene uthimagirwo na kilo andu akorwo ni handu aiga bigiji uguo mucirika ucio ndagaikarira hau mucirika ucio ndagoka na mucirika ito-ini ukarigwo bigiji ciumire ko nginya pulpit-ini moka marikia kuruta uguo uria waikarira giti kiu kanitha ndagacoka Maria ciugo iria marekagiriria now ni ndakwira go back to the crossroad ondo pride so nitakuga atiriri tondu ndakwitiirie ri ni ndingikurekera baruthi kuu ni kunywa dawa ya mbia wetere mbia ekue taruo ingikora kana ngukuwe ri na njuge ndigakwariria na ndigeka atiri we unaendelea kuuza mashamba ya topic ya forgiveness na for unforgiveness kiria kiraturia ni kindu twinakio no tutiui tu tuhuthagia na twina nje ya muturire witu niki andeithagia nakio from there ukaingia thini wa bondage aya nio mauga ihinda ti ikinyi ni maguka kanitha toyu taruo ngeuria ndie muthuri ucio wa kanitha thiku ngai haria nja akora andu marathuguma haria murango na mera makamwira tutware kule tutwara tuna kojoa hapa because they know what they are doing no ino keke kigongona ni kia ngai maugaga ihinda ti ikinyu na nio ndamwira andu a ngai abai tucoke mbaranginyu abai tigai kumena ngai cokererai ngai na ngoro cianyu ciothe cokererai ngai na meciria manyu mothe cokererai ngai na miturire yanyu yothe umuthi let us go back to the crossroad na twathi thini wa crossroad twirane kuma umuthi he andu twerirwo ati ihinda ti ikinyu nginya ria gwaka nyumba aya niguo maugaga Biblia yuga Ezekiel akirwo kanguoni kuhunjia ni uhunjagia wega kwihumba ni wihumbaga wega guthaka wi muthaka nikio twina iritu airitu aitu matirahika na ithuĩ no kuga na wamuria akona confidence agoka gwĩtaũkwo na mĩaka 50 aroka gwĩtaũkwo na ndeke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kĩuruta kĩndũ gĩtagwo time wasters tarĩu reke ngwĩre tarĩu na hena mũndũ anyandĩkĩra message kana nĩngũmĩona anyandĩkĩra message haha nguonie tondu maundu o nginya ni uiguagira mundu tha agakwandikira ukamuiguira tha no message ino iha guonie istoma haha Frodi, please, I would like you help me and Pastor Kiria. I have been dating someone tigana yocio ni antichrist alikia ko realize adeta mundu wa confess ni antichrist wikaga atiriri utunyagwo uri wi wa kirathimo giaku ukaneo amwe na uria ungi nigetha hunithi muturira waku wothe ono yungi hi man of God, I have a problem, maybe you can solve or give me directions. Niko na whatever years na nimejaribu relationship that can lead to marriage but it never works. My parents wananiuliza maswali mingi but sina jibu cause hata wananiambia pata mtoto sasa tutalea. But to me nilikuwa natamani marriage but sijui shida inakuanga nini cause mimi tukimiti na mtu after discussion kidogo mambo inaishia hapo. Mwathani Kiraria Kiria Kingi. Niki Kiraria Kiria Kingi. Na ndio tuona Ezekiel we ndamenyaga no gutungata ngai akimathagia ngai no over the sudden things turn around na tuona atiriri thiini wa ibuku ria athamaki kiria mekaga matumaga utuike mururu na ukorwo ukihunithia kuhuna tondu maugire atiriri itura riri ni iruru na number 2 rirahunithia gutiri maciaro makoneka nginya hiyo taru no yo taroro yo arona wa antichrist uria roka gwake ni antichrist uria ungi uroka ndari na bata na kioneki ndari na bata na marriage ndari na bata na everything na ngoma kuonagithagia mundu uria wina kioneki wonaga eto mutheru wonaga ndari na rucio rwaku na ni ndakwira baruthi onawe ihinda riri turi na mwaka uyu turi ni ndagukania na ni ndakania baruthi mukiigua kuriaga ovyo na kunyuaga na gukomaga guothe ovyo tondu wimenyeria kihunagio rucini reke ngwire undu umwe kuma ndemenya ri ndigũcire nĩ thia ndĩ wiki njĩra wa Nyambura ndecirigũria kanyamu tũtiumagare tũkarĩ ti gũkĩga nĩ ũkũrika mwanake twacemania nake wa gwitũ harĩa Kenyatta tũgĩthiĩ kũruta Veronica ngĩmũhe kiugo ngĩmwĩra kiugo gũtũra ũrĩagĩra ta kothi na agĩkena mũno akiuga nĩkĩo gũkĩte nĩkĩo twacemania ngĩmwĩra akorwo nĩ ũkwenda gũthira igarata mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe acio nĩo megũkũnina niĩ nĩ ingĩaninirwo nĩ arata niĩ ngwĩra andũ aumire thibitarĩ mĩcemani na mũndũ akĩhetũka tata nĩ mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere ahetũkire
ariria wario kareke tando he was expected for you to die unexpected mathiko iguru ria muturire wako na reke ngwire baruthi na hane o ngukwira ndukanareke andu makakwandikira rugano ndukanareke andu magakwandikira your story ndukanareke aciari aku brother ciaku andu anyu makwandikire rugano rwaku matunganaga magikwandikira eulogy andu manyua andu thia hamwe eulogy andu maragia kimwe maragia magithekaga uria makoi uria makumenyete uria wathia kwendia migunda na guko Boston Ridge na Barozi Ridge they talk about that makendeka eulogy kuga mwana kesho ni athie na ihenya ndugateo ni ahuruka na ihenya wareka baruthi andu a nyumba yanyu na matikajigo matikahure mahiga makwakire mucie waku makurute gwaku ni eulogy yake higo gyaku marikia kwandika uguo na wandika eulogy yaku na ndio ngene tukuga atiriri ndio ngetu tungana tukareriria ndeto twari horo wa forgiveness ndio kwanza anjone mimi niko na PhD and forgiveness eu degree iria cihana PhD na masters na nitakuonyesha and forgiveness ni kunywa ndawa ya mbere ureke mbere ku na ni wogukua na uria wakuhitiirie na ndakwire inyuothe mukona thina uria muhitanitie nake hari okite urako na ndungicemania nake uguo nawe wina thina to uria waragire kurekera riu ni wega gwiciria ke na hano ndakwira thiini wa muturire waku andu aya kiria mandikire eulogy ya Ezekiel andu aria angi mandikite Joshua andikite eulogy of ya Jericho andu magiciarwo Jericho makiingira Jericho no matiramenya maraikara andakasi ni waciarirwo no kirerwo no kihonoka no mutioi niki kiriaga kireke ndambe yurie niki kiareire papa wanyu ndambe yurie niki kiareire mamu wanyu ndambe yurie niki kiareire your sister ndambe yurie niki kiareire guka wanyu na shosho wanyu ona Biblia yakiuga thiini wa Isaia 51 kuruta mweri wa 1 abo twirie kihumo kianyu igana kwareria wenjetwo thiini wayo nigetha hote kuona rucio rwaku ndona baruthi ni ambia kugana producer ni araria na ndira producer andu ngai ni igwete kiriro kianyu ni igwete ruo rwanyu na nionete kieha kianyu ni arorete uria muitete maithori ni igwete gucaya kwanyu no ni arenda umenye niki kiriaga kiria kingi no menya haha kindu kia mbere it is a spoken word miario yarekereirio na nikirona weapon iria ngai atwaire nene thiini wa Isaia 54 kurutia mweri wa 17 yuga gutire mutu wa mbara orereire iguru ria kukagacira wira-ini waguo nawe barothi na muthikiriria barothi TV ni ugatharia ciugo ciothe iria cia gugukirira Baraki aremwo ni kurwa na ciana cia Isiraeli ethire Baramu riu onjire twarirwo ahunjia igana thaa ici tondu Baramu ni ahunjia aria moyaga nginya mbeca cia divination mahoere andu angi makue so Baramu Baraki akira Baramu nyita mbeca ici ndakunengera mbeca icio ndenda onumire ciana cia Isiraeli na wanumira ciana cia Isiraeli ni maguthira aya ndie mahota ngoma nio ndekuhota ndangikugiria kuhika ndangikugiria gutherema ndangigutunya mbeca ciaku ndangika maundu mothe agirerie destiny yaku no niori no ahuthere ciugo cia mundu kanua arekererie ciugo na from there muturire waku okoro barothi ti andu othe ukunjita turianire metha imwe barothi ti ahunjia othe ukunjita tuikare giti kimwe na ndire na oru ni ahonoku ithuothe twarathi matu-ini nie njititwo twende mbinguni twende na kio rio ngietitwo orthodox mbinguni express ti andu othe ukunjita na kuri wihitite ni kuri wa kwihita ni kuri wa gwitwo ni andu na gwitwo ni Ngai so no nginya umenye ni akwa ni njui ni gwitwo ni Ngai tondu Ngai anginjira umuthi ndigwitite ingiendagia migunda ta na maina wa marirandi ingikorwo ni broker ya kere nene mundu rucio ni uri we andu akinyi twitwarana na Ngai na nikio ndakwira ti andu othe na ti ahunjia othe na ti aini othe na ti andu othe tungiria methemo na ti andu othe tungitwarana ona ni andu angi ukanjitira bench yo mwogo studio uje pasa turenda twarĩrĩria horo wa gĩthurano gĩkĩ ngwĩreke nĩ tukaranĩria kĩmera kĩu kĩngĩ barothi na ti gũkũmena na ti gũkũnyarara no nĩ kũmenya haha ndahota gũtũngana na mũndũ ũgwĩtwo Peratia na Benai aya kĩrĩa mekaga nĩ gũtiga nĩ mahunithia kĩoneki gĩaku na mamenye nĩ mahunithia kĩoneki gĩaku makamenya nĩ marĩkie nawe makwĩroragia haraya ũgĩthiĩ ũkathũkũma ũgĩthiĩ gũcoka Kenya ndwari nĩ weyo
ugathukumoka nginya ugatwara thimu guku ni urahika all of a sudden ika backfire. Riu ndina thimu cia ndoiga na meja wa bururi especially gaf Farothi mwana wakwa ni arwarire arerwe na cancer ndihagwo ngiri 20 gwika atia ndi guku miaka 6 nduire andu magambeca mucii nditeithitie ndi ndagura buroti yo nemwe tajira ni kuri depression na ni gwenda kwariria kwa andu aria me Qatar na Saudi Arabia na gaf na ni jweni andu ingi muno marasturago na ni jweni andu ingi nginya thaa ici matari na marua na matari na kambuni cia matwarire kuria kana contract ni akinyire ngithira ni ngwenda tu mwaka uyu waingira wire Ngai kuma umuthi ndienda kuingira thiini wa thi ya kiroho. I want to break every voice miario yothe irekereirio na kegerie na umuthi ungirora ne hari itari na mahinda maingi ma kuthoma urore andu aingi marekereirio ciugo ciao na kuma marekereirio ciugo matiarugamire matihandire matiathire na mbere na nikio kira kingi wa mbere ni ciugo nicio ciatumire itura ria Jericho riture rihunaga na ciugo ciaririo ni ndungata imwe ina ruo na maithori na ni ndakwira andu aingi kira maherithia thaa ici ndenda tucoke back to the crossroad gaturie Ngai niki tondu ni mwaikirio bita muri aruru muri bita. Number 2, roho wa miscarriage. There is nothing come to your life. Andu a Jericho magikora Elisha makimwira mugunda uyu ni mwega ithio turi anini akuhika turiega guthi na mbere akorugama akoruthia na mituri na mbere gutungata Ngai na magikinya handu makihunithio no tutikuhunithio thiini wa ritwa ria Jesu ona mangirita na moko ona mangirongoria Ngai ng'eni ona mangiriukia Ngai ingi Ngai cia Dagoni kuma muthenya umwe na nikio twarikia haha twina kesha nene muno tuko wa muthi no tuko wa muthi ndenda kwaria thiini wa kesha andu aria me haha mitambo-ini maingire thiini wa woro ya Kingdom Seekers Glorious Kitegera ndenda kwaria uhoro wa kiria gitumaga athuri morwo ni hinya wa brabra kiria gitumaga fibroid kiria gitumaga andu matikahike na kiria gitumaga family itigathi na mbere nigetha uhote gukuukirwo no menye ndiki Kiraria kiria kingi thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aya Jericho magikora Elisha makimwira thina uria twinaguo thina wa kwaga kuhika mutingitwarira ndagitari mutingitwarira kansura abotige guthi kwi kansura abocoke uge no imie maneno tondu mwire tuwe wokire guko akiuga niwe woire nguo na thogithi na ni wiru kwaje ugire agwichinda koire testimony ndege uria ugire tondu athire kwa bishop akimwira wewe enda urudishe hiyo nguo na uende uconfess. Na hapo ndio nimekwambia thiini wa ritwa ria Jesu wire Ngai umuthi Jehova ndenda kwambia mwaka uyu wa 2022 hari maundu gubatara guconfess kwi maundu urabatara guconfess na ndikero ni ndeugire kuma thaa ici uragira thimu ndagika ciothe na waga kunyita atuma message hau undigire message thiini wa WhatsApp njira pastor call me kana thiini wa line I'll call you and I promise you I'll call you tondu andu ngiyaranjirie take this and help these people na noguo nderire nginya andu agwitu kanitha waweze kuelewa ni nini kinakula kingine niki kiraria kiria kingi andu mena thina ndathoma comment ici rimwe ni nyendaga kuoya thimu nikio andu marigagwo nikindireka thimu-ini maita maingi ngorwa message cianyu tondu kuri metagia namba anga maikiria angi ngarora ndumiriri ciao ndakwira namba nene ya andu aria me haha shida iko. We will work out with you this week in the name of Jesus Christ. Now, no to get message. I'll make sure. Nitakuwa ni upgrade ita rudi ada kodiraga na WhatsApp na adimu. Na ndio adoi Jericho. They know ya married raguo. My sister, my brother. Tia with the council ati agutari uri kuiga besha. Hoya moko makutu. Marathimo kuma umuthi. Miariere yerirwo kwanyu. Ati mutigete ithia. Ati mutikarugama ati mutikahika aya mari hika magicokaga haha ogwo nyina araumire kwa murume nogwo no makuma ndoka kwario muthi Farothi. Kuna mama alinifanyanirie kwa ofisi siku ya jana alitoka kwa bwana yake na mundu uria mekete uguo ni mundu moi na moranirie mugunda na kuma hau athuketie kihiko giake na kumakiria gikuo na kumaikiria roho wa kumeneka na kunyararika na kiu nikio kiari na andu a Jericho no wikirie roho Farothi no ria tukwendete andu makona ta wi mai manungu urona mai maigo hinde ya mbura uria methithi mundu akuona uguo akona wihurite thithi
ukarigwo kaide emotion ati ukarigwo kaida rumire u kaida ekireti ugakora andu aria marakuria ona matire na future watigire mundu mwena future nake watigire mundu mwena rucio nake mwatigire mundu wena kioneki kire thiini waku na maundu mari manene ukimake a decision not kwenda gwaku coka thiini wa barangi thiini wa ritwa ria Jesu andu aya Jericho magicokera Elisha makimwira Elisha bururi uyu witu ni mwega muno na ni munoru no ni uhunithagia na ni mururu mwari wa ithe witu ukorwo wi mururu na ndui mwari wa ithe witu ukorwo ukihunithia na ndui lakini today I speak the life of God today in the name of Jesus. Hindi makinyire Elisha mwari nyoniai kihumo kia kiuma mai na ithuĩ turenda guthie Paulo erire Timotheo atiriri Timotheo wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku warĩ na cũcũ wanyu Eunice warĩ na cũcũ wanyu Lois na mamu wanyu Eunice na the same faith is within you koguo ndagũtigĩra kanitha ũyũ ũrorage rĩu no nginya twĩtĩkĩre kũrora nĩkĩ kĩũru na mĩario yothe na turenda gũtharia maũndũ macio mangĩ nĩ tũkamaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiĩ kana nĩ topic tũkũbuatana nigetha tumenye uhoro wa kindu gitagwo covenant na niho ndakwirie nginya soultai kuri andu haha maraherithika tondu wa andu aria makomire nao mari na undu ucio ngwaria kesha umuthi mundu wothe umuthi ndeka deliverance undu tuku mundu wothe wanakoma nake Farothi no igwa guikarira cabaci no thome thiini wa Jeremia 7:18 ngome no yendete cabaci muno yendete cabaci muno na hani wamenyaga atiriri about this power agiko mundu ni ikaragira cabaci thuri ucio agakiga giko kiu kingiria thiini waku mutumia mwarahurire thimu na nituguthi nawe kumuhoera tugithikire nyagai no imagine arakomire na spiritual husband arathiaga aiguane akiuma agithi kwirora akaona ini uchafu wa mwanaume unatoka aracokire gwikora ni muritu arathi nginya arathimwo arethima arakora arathi thibitari aramenya ndio nanite na mundu riu nginya anjia pasi na ugopa kufanyiwa scan utikagikorwo ni kio scan ni jini enda na andu aria megafu ndamuthaitha Ngai amuteithie ni tondu andu aria muikaranagia nao na maroho mangi mukoranaguo namo is not good andu aya magikora Elisha akimauria nyoniai itharukiro ria bururi tondu thina wi hau ni mai mahunithirio na ni ondere tuoe nawe umuthi thiini wa ritwa ria Jesu na nigetha kuma umuthi kugie na njia ya Ngai gutira makania uririte ihinda riigana atia gutira makania uthatitio maituko maigana atia gutira makania kimene kiria warekereirio onokorwo niguo gwathire there is a second chance ira ndandikire ndauga there is God of another chance don't lose hope rely unto God in the mighty name of Jesus nenda tuhoe na nigetha twitikirie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu gaturume ka uthingu ni twathengira giti giaku kionene ni twathengira giti giaku kuiyuritwo ni tha na riri wa mutharaba thiini wa ritwa ria Jesu Ngai torio turaga muoyo andu a Jericho makerithika matuko maingi Ezekieli makerithika matuko maingi na matiamenyaga niki kiraria kiria kingi nginya riria makinyire Ngai ukimera no ukimataukithio woi Jehova ne tuoko muthi twende kweria ururu wothe twende kweria mĩario yothe yaririo kigarie na andu aya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu mahoya mothe mahoirwo magongona mothe marutirwo mĩario yothe yaririo thiini wa magongona-inĩ ma nduma thiini wa mĩario ya andu thiini wa ritwa ria Jesu shata maganda riba reka mayata ma shata makanda ma twarugama kĩgongona-inĩ gĩkĩ twaunanga magongona mothe twaunanga thauti ciothe twathukangia mĩario yothe twathukangia migambo yothe yaugire ihinda ti ikinyu ni twarenga thiini wa ritwa ria Jesu ahunjia othe mahoire kigarie na ithuĩ ahunjia othe manyitanire moko kigarie na mĩtũrĩre itu na makiuga kuma ũmũthĩ andũ aya matikũrũgama twaria nĩ tũkũrũgama twaria nĩ tũkwĩhanda twaria nĩ tũgũthegea twaria nĩ tũgũtherema thiini wa ritwa ria Jesu ũyũ nĩ mwaka witũ gutira makania kurutwo mbeca cigana gutira makania gwatunganirwo ku gutira makania maikarire thi magigucirira horu nigetha maguthukirie ritwa na makieria miario yothe mioru iguru riaku Isaia 54:17 yuga gutire mutu wa mbara wariri iguru riaku ukagacia wira-ini waguo nawe ni ugatharia ciugo ciothe iria cia gugukirira muthenya wa umuthi ni twatharia ciugo ciothe ni twatharia miario yothe ni twatharia migambo yothe
ciothe nĩ twaritharia thauti ciothe cia Pelatia na Benaia arĩa maugaga ihinda ti ikinyu tũtikũhunithio cioneki rĩngĩ. Ndaria nĩ mũkũhika, ndaria nĩ mũkũhikania, ndaria nĩ mũgũtherema, ndaria nĩ mũkwĩhanda, ndaria nĩ mũgwĩteithia, ndaria nĩ mũgwaka, ndaria nĩ mũkũgũra mĩgũnda, ndaria nĩ mũkũiga biacara, ndaria nĩ mũgũtũra muoyo, na nĩ mũgũtũra muoyo mũganaga mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Naguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na tĩĩri-inĩ Jehova, ona kũrĩa kũriku, ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, mĩario yothe yaririo nginya nĩ andũ twarĩ uhusiano nao, twarĩ relationship nao, nĩ twamĩtuanga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Kũngĩkorwo kwĩ mĩario marekagĩrĩria, kĩgarie na cioneki citũ, kĩgarie na iko citũ, kĩgarie na mĩtũrĩre itũ, nĩ twamĩrega. Raka maganda rababo, reka mayata maganda, shata maganda mazeria, reka mayata maganda, shata mayata maganda, reka mayata bahanda, reka mayata bayando, reka mayata ba. Naona arĩa me America, arĩa me Germany, arĩa me Spain, arĩa me England, oh God, arĩa me Gava, arĩa me Africa, arĩa me Australia, oh God, othe nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ndario nĩ mwaka wanyu mũtigũcerithĩrio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ezekiel 11, Ngai akĩra Ezekieli, rathĩra Pelatia na Jezania. Ũguo kwa ciugo icio marĩtie, Ezekieli akĩratha, Pelatia akĩgwa na agĩkua. Ithuĩ tũtinaria gĩkuũ, no twaria mĩario yothe manaria, twamĩarĩria gĩkuũ ũmũthĩ. Ndĩrĩ na muoyo rĩngĩ, ndĩrĩ na muoyo rĩngĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ndĩrĩ na muoyo rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ndĩrĩ na muoyo rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu ndaria ũhonio, ndaria muoyo, ndaria kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩna cioneki nyingĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ona barũthi na mĩkĩo Niki, Jehova nĩ tondũ wa TV ĩno ndauga, Jehova mĩario yothe yanario, ũyũ nĩ mũndũ mũnini, ihinda ti ikinyu, nĩ agũthianga. Jehova twauga ihinda nĩrĩo rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wothe ũhingĩrĩirio, ona ithuĩ, ona kanitha ũyũ, ona wothe watũigua twaria arĩa othe marĩirio atĩ ihinda ti ikinyu, twaria ihinda nĩ ikinyu. Arĩa othe marenda kũmbũka kuma Kenya mathiĩ Amerika kana matũũra marĩa mangĩ, ndamwĩra ihinda nĩrĩo rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nayo Biblia ĩkauga thĩinĩ wa Isaia, thĩinĩ wa in the book of Job, the Bible says, you shall decree a thing, and that thing shall come to pass. In the book of Psalms 45, the Bible says, our tongue is a pen of a skillful writer. We light it today in the mighty name of Jesus. Netwatharia mĩario yothe, netwatharia mĩgambo yothe, netwatharia ciugo ciothe, netwatharia maũndũ mothe mandĩkirwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na tĩĩri-inĩ na kũrĩa kũriku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na magongona-inĩ mothe ma ciana itũ na andũ aitũ. Na rĩu mothe turandĩka maũndũ merũ, turandĩka nĩ mĩtũrĩre mĩerũ, turaria nĩ tũkwĩhanda, turaria nĩ tũkũrũgama, turaria nĩ tũgũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndarathĩra andũ aya na ndarathĩra mĩtũrĩre yao ũyũ mwaka wa 2022, Jehova nĩ ũgũtũma kũgĩe na wĩira thĩinĩ wa kanua-inĩ kao. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku, ũtĩo na wambarario ũgoco na wĩkĩrĩrwo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Ngai witũ nĩkĩo twahoya na twagũtĩĩa. Amen. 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 Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhoya. Just call me, ndoma kwanyu mũciĩ, ndoma kũrĩa guothe ũrenda, bora tupangane vizuri. We have a secretary, waga kũnginyĩra, we have a secretary. Nĩkwenda ndona andũ ndamatũmĩra namba makĩnjĩra he namba atwĩra mahe ya WhatsApp na he ya kũhũra. Rĩu niĩ ngwĩciriaga maheo ĩno tondũ ndĩrenda kũhũthĩra rĩrĩ, ndĩrenda kũgũra modem, nĩgetha thimũ ĩno rĩ, ndĩna thimũ igĩrĩ, ĩmwe ngũmĩkĩra raini ĩingĩrage direct, na ĩno ĩngĩ ĩno rĩ ndĩmĩtigagĩria ĩhũthagĩra wifi ĩingĩrage, koguo gũtirĩ mũndũ ũrĩtinagĩrio thimũ hakana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa. So 0710 180 200, 0710 180 200. Na ndakũra kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrathamio kuma haha gĩthio hau gũciĩ Mr. Maina, no producer witũ atagwo Mr. Maina. Na imagine CEO no producer mũno. We are blessed. Ngai nĩ atwendete mũno. So
gucio ngirona ni ukuona haria niho harako kigongona haria na mitungi na kura na mitungi so ungikona thimiti ciaku igiri kana ithatu kana ithano ri ungikona katoni igiri ithatu cia tairo ri no citume guku namba ine yo twakuhe riu ni iraingira hindi itaraingiraga ngoma ni ekuhotwa tondu riu ni irambirie kuingira na kuna ndu marageri gutuma mbeca ciao ikiraga kuingira but now is okay so akona igwa fio no arathimwo ona no utume offering uria wothe Ngai egukuhotithia na we mushirika wa online thangi muno makiria ni kunyitirira Pastor Ngaruia na Ngai akurathime muno ni tuwe guku no gukurika tondu Ngai witu na hinya na koguo iko wina thimiti ciaku ciganona na mbe twaheana na ona katoni ciaku cia tairo twaharia no thimiti na tairo itigitie oro cio korwo ukirikirira na hihi ndo ikigikirwo theri na gwikorwo na gathimiti ni gathimiti hau mundu ni aitwa safara gathimiti ya mewa kurathi bururi uyu riu kwina gathimiti ni gwibatara na kamuthanga ni gwibatarania kiria Ngai egukuhotithia aba niyo ndaguikiria 0710 180 200 so no muthirikio tugire tuke haha so Ngai twa murathime muno makiria ona inyu mwerorera andu makiria 650 may God bless you so much ni tumwendete ni mutwendete tutirabatara kwirwo na ni njui ni mwendete Pastor Ngaruia na thank you Ngai twa murathime muno makiria so asanteni sana na be ungihura kana inbox kana uria wothe ukwenda no yage kunyitwo muthi no yo rucio tondu tariu andu ayo othe mathina maria mehane maingi uguo tariu tukirikio gukora ona ikirahurwo turi haingire ngagwo riu acio matingi understand ati ni kuhunja tukuhunjagia so ikanjira andu geria maita maingi geria tu maita maingi no ikoyo muthenya umwe riria Ngai yugite ni hinda riaku so may God bless you so much na mukigea na mahinda mega God bless you so much na baruthi ni ndacokire YouTube yakwa ni ndacokire YouTube you can go na wandike Pastor Ngaruia you subscribe there irege ireita Kingdom Masters ni ari itweke igithii uguo na leo ni ekira content ucio waire no ndia na mbere agikiraga ino ekiraga no ndire na uru nake no riu no wingire thiini wandike Pastor Ngaruia indi na uru nake matandu no ya kanitha sure how do you do that kwenda kwaria tundu kigongona-ini wandike tu Pastor Ngaruia subscribe Daithia tu subscribe and God bless you so much. Thank you so much. Nigetha hota kuingiraga ona ringi tutari na barothi ni ndingiraga ngakuhunjeria ngari nawe utuko na Ngai witu ni agwika maundu mega. You can subscribe thie tu au andike Pastor Ngaruia then subscribe. Barothi no ranyonirie horo wa subscribe ndio. Pastor Ngaruia na nijue tondu wa mucarie gukeria Kingdom Matters Kenya ni kaingira onekana hau. Please ndukaingira thiini we ige yakutino Pastor Ngaruia. Pastor Ngaruia. Kende maikiria link haria. Kende maikiria link nigetha mundu ni kuhota kuingira ho na amione so kejikia link haha yes so ni maundu mariu nginya link haha niwe ndamuikiria hau iyo niyo iria yandikitwo Pastor Ngaruia icio ingĩ urona ciina content yake ndukaingire iyo yandikitwo Pastor Ngaruia niyo kuingira oro cio korwo ri mwega God bless you so much subscribe gukwa Barothi wa Thayo TV na bado ucarie kasheshe mtaani uingire kuni twina thenema tura act kule kwa Barothi wa Thayo TV ndoga yingine tutoke kabisa Kingdom Matters yari ito igithii uguo kiyua na mundu kithia na mundu uguo watu wa Mungu tu watu wa Mungu Teresia bro God bless you horira rucio we'll talk because tumaha turingira kesha no Barothi tukuohora tondu rucio he andu agathie God bless you so much yes na nindi mwendete na wendo wa mwathani na Ngai amwike maundu mega andu matiroi okay thank you for letting us know that the other side was stolen matiroi so yo mume muingire ya Pastor Ngaruia ndamuikiria link haha and may God bless you so much thank you go tuirorera thank you go turumirira thank you ni members yaitu othe thank you ni fans yaitu othe na make sure no subscribe to tuikaga every Friday na poleni sana umuthi ni gucererwo kidogo kuma na challenge rucini no ni tugucokereria official githa kiria turathia na mbere na tuikiona kia hwaini nikio kiegari Ngai akiuga mwaka one hwaini ri tugweka atia mwaka uyu nari kengwire Barothi na andu aya Ngai tatiga kwimena hari ori tatiga kwinyarara mundu wa Ngai tatiga mwari wa ithe witu kwinyarara ringi na nie kendige kumerera haha
Tuni no ndimateithie ko ndi no hoti ati mundu wothe ureka uhiki Pastor Ngaro yoka ungue mundu wothe ureka uhiki I like to serve the people mundu wothe urenda gwika uhiki I want to pray for them this time loud we must shame the devil ni atuherithitie ni atuhete andu aitu maratwika useless taingera guko mitambo-ini ukore macambiki maitu akuria America mundu ni muthaka na ndarahika ni undu wake you must get married Adero pastor should announce and pray for those ladies who went female genital mutilation. They are suffering. No man wants them. Hii kitu tuliongea, unakumbuka wakati tuliongea kuhusu kutahirisha wasichana? Because they have these problems. Sadly, some are in the online group. The people doing this should really stop. God bless you for together with Pastor. Thank you so much. God bless you so much. Thank you. Amen. So subscribe kwa Farodhi wa Thayo TV, kwa Pastor Anthony Kiraria, and of course osharie kashesha mtaani, make sure wa subscribe ku kwina thenema tura act cia gufundithia andu horo wa micii meikarire na ki ugithi ku kashesha mtaani ndio kumiona, make sure na ku no wa subscribe ngetho hote guturumirira na ithu tukurehere uhoro Ngai aguteithie. God bless you so much. Tutunganaga kesha every Friday. Na tukoragwo na lunch hour every day. Na nitukoragwo na mahoya ma every Tuesday, every Thursday ngoragwo ngihoera andu na kuona andu na guthii micii ya andu. Kwa hivyo ukitaka wewe nitumie message hapo na baadaye ukiona hunipati niachie hapo message. Nikipata katika WhatsApp, Farodhi alinionyesha vile mtu hujibu messages. We love you so much. God bless you so much. Tunawapenda sana. Mungu akaweza kuwatendea mema wale wote mmesupport my vision with your money, with your prayer, with everything. God bless you so much. You can join our ministry. Waweza kuniandikia hapo kama unataka kujoin our ministry and you can be our member of this church. Hata kama uko nje ya taifa. We have a secretary ambaye ana work out about that na tutakuinvolve katika mipango yote ya kanisa na Mungu atakutendea mema. Tarehe 30th tuko na dedication ya watoto, tuko na ubatizo na tuko na redeeming of the firstborn na tuko na meza ya Bwana. God bless you. Don't miss that service and your life shall never be the same again. Thank you so much. Amen. Thank you so much kore producer wito CEO wa Maryland Realtors Limited Mr. Maina na Mr. Maina dika ukanda gikemo geithanie ndirarikana na project ya haria riri kana project ya haria iretwo Balozi Ridge maeta nirio nani ngwiciria ndiaratega tondu twamenyania na itu hana ta ndi brother ni Mr. Maina uko nokorwo ukana gate haria just take a seat there ngetho geithanie netigirite kigongona muno kinya tuika producer kiomo tumetikiria kuingira kigongona waigira kigongona kuma haha wenda gukuigwatira ino ni kanitho ritungataga tukwaria na muhunjia kuria kwanyu akuhe transfer kwa jaru kwa kaikara tuike elder. Amen. Ando busy ya umoja ni mwa horocio. Umoja wana. Na kwa kule wewe dawo kwa transfer to direct. Acha. Wewe mwega murori wa Farodhi wa TV wa Farodhi wa TV. Farodhi wa Thayo TV. Farodhi wa Thayo TV. Kinya wakyo. Toro ni ndimenyete wikaraga ni menyete kwiraga andu horo wa migunda no ndungata ici angicikiria ratakwa na enda mugeithia muno fudu wa metambo ni njuma fudu wa metambo mwena uri ungi rira mutakunyona ni ngohakisha metambo yothe ni miega ni gathira kwagirire na ni ndona hindi yo muma online muma na andu meguconagirio rongiri. Wow. Mamwiroreire ari macio ni yorogi na andu ngiri mo ngimacokanania handu hamwe ri ngwiciria nyandu mangirwo pastor angitigirira ta magana kenda ni mahonoka. Hallelujah. Tawa ndwaci urocio ni horo mwega ndi na uru no tureka no turathe mbere kwereria andu buroti na tondu ucio ni go wira Ngai atuhete koguo no turathe ithu ta Maryland no turathe na mbere na kuruta wira ucio Ngai atuhete na tutikoto muno twina inyue ni tondu turambete kuhaririria maundu ningi mega makiria koguo ni turacoka ringi na turacoka na maundu mega na manene na tondu twamwire utiri tukamugwithia ona ndagika tutikumugwithia kiria tumuhaririirie ni kiega makiria ma mbere riu koguo muikare mitambo-ini ni tukorwo tukimwira twina Farodhi kiria tumuhaririirie ni tondu mwaka wa 2022 ni mwaka wa gukura na ngia ya hinya ni tondu hinya uria ukurithagia ndege niguo mituragia haria riera-ini turakura na ngia ya hinya nginya turikirie mwisho wa mwaka. Yes. Na tondu ndienda gukuima kamweke ni uwi wana tugurira marini bondi guku no gatugurira nginya iti
Ndika nĩ ũririkanaga no menya wewe menyerete gwĩka wega nginya nĩ ũriganagĩrwo nĩ ndirikana baruthi no rĩmwe nĩ ndiganagĩrwo tondũ kwĩragwo tenda wema nenda zako so weka wega wethira rĩ ũtangĩririkanio rĩngĩ mũndũ aririkanaga. Hena project thaka mũno ĩretwo Balozi Ridge ĩtanĩtio na niĩ na ĩna broti 12 o haha ũguo Kisanju nĩ twathire na Pastor Ngarũi na tũkĩhoera na nĩ project ĩmwe tũngĩtarajia andũ kũrĩa diaspora ĩngĩmakenia mũno tondũ wa mbere ĩ bara-inĩ mũno makĩria ĩrĩ highway-inĩ ya Namanga mita magana kuma highway project thaka mũno njirigire na koguo ũngĩmĩbatara aria na Mr. Maina ndakũhe namba yake haha na nĩnjũĩ tũgathiĩ ho mũthenya wa Friday tũgathiĩ ho na nĩ ĩmwe ya project ngwĩciria iria njega pastor no ũngĩenda gwaka ngwĩciria nyũmba ya gũikara rĩ rĩu ndĩreciria hau nĩ handũ hega hena maĩ ma mũberethi harigainie na mũkawa mũnene na nĩ handũ hena nginya njirani na maũndũ mega biũ ona ndĩmaririkania atĩrĩ baruthi Pastor Daniel gũkũ ũrĩa twarĩ nake kũrĩa engineer haya okay ndirikanagia atĩrĩrĩ na he kanya mwerĩirwo nĩ Maina wa Marĩra ndikane hau ũrerwo Pastor Daniel ndamuona yes baruthi ngwĩraga atĩrĩrĩ project wa mera ya Balozi Ridge nĩ wega ndũmenyithie atĩ nĩ twendaga gũthiĩ na ũigĩrĩrĩki wĩho igũrũ mũno atĩ gũtirĩ project wa kũrehera ithuĩ ta Marĩra taitũ ĩtarĩ guoko tũmĩnyitĩte ũguo koguo twakwĩra Balozi Ridge ĩ tayarĩ ũmenye warĩ ha taitũ ndindi yaku ũranengerwo hapo ũrekĩrwo transfer na mbeca transfer cirio hau thĩinĩ koguo mũikare mwĩ mĩtambo-inĩ nĩ tondũ Friday ya wiki ĩno ĩngĩ ĩroka ngwĩciria tũgakorwo tũgĩthiĩ live tũkĩendia rĩu project na mũndũ ũngĩenda nĩ broti twerobu oĩ twendetie broti igĩrĩ so mũndũ ũngĩenda kũmenya ciĩgiĩ project gũtanakinya Friday rĩ ũkaga inbox ũigĩrwo thiri no tũmĩrwo tũbicai tondũ no igua ti broti nyingĩ gĩtigarĩte broti 10 no kĩigua broti ĩkwendio 2.6 he mathabu gwĩka ũmenye nĩkĩ tũkararia ũhoro wake kĩndũ prime very prime nĩ ndagĩka ta 10 very prime ina nĩ bara so we ũrerirĩria gwaka handũ hega na ngũcoka ngũhe engineer ũgũgwakĩra gũcoka ngũnengere engineer mwega ũgũgwakĩra so we ũrenda gwaka na gũka gũsettle rĩngĩ nĩ ũrarita ũrorete kũinũka hau nĩ handũ hega angĩgũteithia. Thank you mũno baruthi. All right, so thank you so much. Ũngĩenda gũgĩkinyita Mr. Maina ni 0720203721 0720203721 kana ũnyite ona niĩ ni 0798008008 0798008008. Mbarikiwe sana, Ngai amũrathime. Mũcoke karibu sana kesha ndo angĩrio kesha kana gũkorwo live. Kesha gũkorwo live thĩinĩ wa Kingdom Seekers Glorious Akitegela kule Facebook okay na live na Ngai witũ nĩ akumwĩka maũndũ mega na Ngai witũ nĩ akumwĩka maũndũ motivi mũnegeregaga tũkorwo live thĩinĩ wa Kingdom Seekers Glorious page ona thĩinĩ wa Anthony Garoya Davis nĩ gũkora live thĩinĩ wa Facebook na Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Carol, God bless you so much. Susan, God bless you so much. Lois Gary, God bless you so much. Bernadette, God bless you. Charity Mwero, God bless you so much from US. Robert Mwangi, God bless you so much. Virginia Wajiko, God bless you so much. Grace, God bless you so much. And Sarah Kongo, God bless you so much. Ndona nĩ mwambia kũgũra tairo na thimiti na mũthanga. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. Thiĩ na mbere na kũgũra tairo na mũthanga. It is for your own blessings. Njĩra mũndũ atĩrĩrĩ. Nĩ ciagoka kĩgongona. Nĩ ciagoka. Imagine ũkĩaka kĩgongona ũrĩraga Ngai nĩ ndagwakĩire kĩgongona kenda. Tigwaka mabati gũkũ kana ciake. Kĩgongona kĩrĩa gĩgũtũra gĩkwaragĩrĩria. Amen. Ngai witũ akũrathime 0710180200. Ũgĩthiĩ na mbere na gwaka kĩgongona kĩu kĩrotũra gĩkwaragĩrĩria matukũ maku mothe. Amen. Okay. Naona message ya Maina. Nĩ ũrageri kũroga barothi ũrageri gũkwĩra atĩ ũhoro wa andũ aitũ mekaga ũguo manyitaga kiugo gĩothe kiumaga kanua makorwo mathikĩrĩirie na nĩ maiguaga ti kũrũga ndĩrageria kũrũga no harĩa mĩario ĩingĩranire yahĩtũkana ũguo rĩu nĩ tũkiuga atĩ tũkũrĩkĩrĩria na ũhoro ũcio mwega na tondũ kĩgongona no nginya twake na wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ nĩ tũgoko haha tũgoko haha ithuĩ tũkiumana na gũkũ Friday tuthiaga kwendia mĩgũnda
tugakwama gugu tugaka kanitha gwicikia tugeka hindi yo ri tukabura indiri pastor ndukanoke studio tugoka tuthie migunda-ini turikiririe na kiugo haha na tukiuma guku ri haria tugakorwo turikitie horo exactly eni ati umuhe namba ya pastor ya WhatsApp. Namba ya pastor ndimicirite guku na ndio riu nginya ni makire na ndimepinite nginya haria rugongo wenjo enjewe ndaguikeria ni wewe hau sawa sawa na nito aya I'm pledging for beloved pastor Kiraria have to tap blessings nginya pledges ni tugwitikira na next Friday ni tugeka undu mwegega nginya pledges icio na andu icio ciothe ni tugakorwo tukiamukira na Ngai amurathime tondu ni mukenagia pastor ni njui ni amuhoyagira tondu akenaga muno. To God be the glory. So mbarikiwe sana. We love you so much. No ngwenda mucarithĩrie Barothi aingĩre kesha. Barothi nĩ araja ona thina nĩ rĩrĩ nĩ ngũcarithĩria Mr. Maina na njerie he handũ akaroka very early in the morning. Nĩ ngwenda awage getha hote gũyũkĩra tene. Yeah, Joki Geshoke, God bless you so much. You want to be a member of Kingdom, God bless you so much. Nitapatia majina hii yote secretary. Okay. Secretary wetu sijui kama amefika, aingie katika hii YouTube ya Barothi achukue hii majina ya watu wote. Alafu baadaye mtutumie namba zenu. Haya, mnataka kuwa mshirika, kuingia namba ya Pastor Kiraria ingira inbox. Onako ni WhatsApp, mnataka kuwa mshirika. Then negotiate tududa kiri haha ari. Goshi no shikirwo go maingira inbox, mundu kuwa mshirika. Najua hujege matiko ni understand haha. Mweri 30 ndafatithia mundu wothe onako no akathoreki. Just come aruba ngakufatithia ucoke kanitha kwanyu. Okay. Na nginya ndute wira uria Kristo athanite akufatithia. Wow, pastor Kiraria hau. Kana mena tiriri. Niwe wauga ati tukuma guku twae guikara kesha ni tondu ni ndirathie. Kwendege kwaria. Ni wega njugi ati ni ona kone njuga ni nguinuka ndija kuinuka. Ngo Barothi ngũcia no ukorwo wi guku. No nyundu ana tondu ndamenya hari ugathie. Pastor gutitikirio ro uguo. Ni reke mere kuria ngathie. Tori mundu Ngai ni kwiyaria. Ni tukoretwo twina project tukoretwo tugita Maryland Villas phase 2 ikoretwo ikuria mwena wa Marindi ri thiini wa Kilifi County. Buroti ria turendagia na thogora wa ciringi 160 na wona wagura tugagutwara kuria mwena wa Marindi na ndege na muthenya wa rucio twina kindu twitaga site visit ko tugakorwo tugitwara customer ari othe maragurite buroti cia Maryland Villas phase 2 na ndege kuria mwena wa Marindi nigetha mathima kone project iyo yothe kiu nigio tumigire tumato gukorwo tugukesha muthenya wa muthi na turathie Marindi very soon na turathie Marindi by the way tuko na kitu tumewekea pale Marindi kia ngiri na 50 buroti ya 150 nicio turahariria ndeke eno uria mukatu na ndege-ini Ni tondu Maryland Villas phase 2 iyo twathie rucio ni gathira koguo he kindu turahariria diaspora buroti ya 150 kura mwena Marindi muikara mwetari na Ngai amurathime. All right. Gaturume ka uthingu ni twaria hinya waku no tugi wa ritwa riaku ni ndaria kirathimo iguru ria ndwa yaku Jehova na ni twaria hinya waku thiini wa kigongona giki tugithi kuingira kesha hinya waku no theru waku no nene waku ukorwo amwe na ithuĩ tukorwo muthi thiini wa ritwa riaku itheru reke gaturume ka uthingu guoko gwaku kuonekane kuri andu mena kiriro Jehova marauga na mandikite message ciao ruo ruria magereire kuhunithia miturire na maithori angimena ciana nguru makarigo ma kuhika atia no kiugo giaku kiaugite mundu ena miaka 64 gucoka na thi no ahike ndamahingũrithiria irathimo ciao na miturire yao twarie hinya waku ukorwo hamwe nao utuko wa muthi nakio kigongona giki Jehova witikire gukura na kuhonia andu aku naguo riri waku onekane iguru ria kigongona giki naguo kogwatha kuonekane ni tondu wi mwihokeku na uria wothe Jehova ukurugama na kigongona giki umurathime nayo othe Jehova marigitwo ni atia magwika na makarigwo ni kikiriaga kiria kingi umahe kiambiriria keru kuma umuthi na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Dakika itari kuraihu ta dakika 30 tutakuwa kesha live. Already tunaingia katika nitũkũgeria na producer wa guku gwitu kanitha-ini kana akahota kumuingiria thiini wa YouTube but kama haitawezekana tuingie katika Facebook katika Kingdom Seekers
tigari mwamenya rĩu tũtigwĩbangĩte tũngĩuga ona kesha nĩthiĩ tũthiĩ na mbere na kesha handũ ha kũrenga tũthiĩ na mbere andũ aitũ mwĩtĩkĩre tu kana mũkuona atĩa Lilian nĩ ndakuona Lilian aroria Barozi Rigi Radio atia Lilian uka inbox namba-inĩ yakwa 0798008008 nĩ tũkũria 0798008008 na hau ũkũgũra mandũkerira nĩ kĩndũ kĩega. I don't know so mwari wa ithe witũ aramini atĩa ndikana mwari wa ithe witũ kana mwari wa ithe witũ no marĩtwa maya manja bũrũri-inĩ maritũ ũyũ ũrauga namba ndĩrathi na ndamwona WhatsApp number please. Okay. Anyway, God bless you. So we love you so much. Shalom. All right. Blessed Kesha. Amen. Can I make it today? Yeah.